Oro TV. Rushine rwega mwiroreri wa Oro TV rwa tariki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2025 twina gikeno tugikunyita ugeni na gukwamukira mitambo-ini ya Oro TV umuthi tafarira ino etagwo uge waku ni tafarira iria tukoragwo tugicemania nigetha gucirira ndereti itiganite iria cirakuguna iria cirakuhigia na iria ciragutara na njira itiganite na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maundu meigie andu ethi tugukorwo tukiaririria maundu mao na makiria uhoro wigie tafarira itiganite iria thirikari ikoretwo igikinyaniria cia gukorwo ikiguna ikundi ondo mwana andu kiumbe nigetha makorwo makiukiriria na njira itiganite o kumagia kwiyumba ikundi cia biashara ondo mwana ikundi cia kwiguna na njira itiganite tafarira ya ica ikuhi ariria iraruguririo kiumia kihituku ire nyota no kiririkane nyota no imwe ya tafarira nyingi iria ciana korwo kuo kwambiriria mbeu njithi guthie gwa ikundi citiganite kwana korwo na gikundi kana mbeca cia Hustler Fund kwari na Youth Fund kwina taratara iria ratwarithio ni thirikari ya kuhura njeki ikundi kuria matura-ini mbeca ici ciothe hihi ni ciraguteithia we mu Kenya na muno makiria umuthi tukiaririria ciegie mbeu njithi nyota Hustler Fund na icio ciothe tukiri na ageni matiganite na ningi atongoria kuria matura-ini no tuguikorwo na andiki itwa mohoro matumenyithie uge waku kuria matura-ini wanoya karoni kau wanariha nigaguteithirie ka gatiri gaguteithia no wende kuoya ungika atia icio nicio ciuria ciothe tugukorwo tugigucokeria muthenya wa umuthi ngakunyita ugeni ria kwanjitagwo Gicimo Joseph ni nani njitagwo Gathoni wa Njihia mwiroreri no mbere ndaya reka twambe tugutware metha-ini ya mohoro. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati magana ma arutani hamwe na atwarithia nduthi tauni-ini ya Garissa ni marurunganite magikumithia kuragwo kwa murutani umwe tauni-ini ya Bula Mzuri. Hilary Ochieng wa ukuru wa miaka 27 arare murutani cukuru-ini wa arutani wa Garissa. Kurerekana ati ararugamirio ni gikundi kia anake atatu ari nduthi-ini yake na riria arugamire makimutharikira na kumutheca na kahiu githuri kuria akwire akiamukira origiti thibitari-ini nene ya Garissa. Arurungania ya maruga honge cia ugitiri ni cigondereire wira-ini wacio. Na niko na huzuni sana kila wakati tunapoteza walimu, wanabodaboda, tunapoteza vijana wadogo sana. Huyu kijana Ochieng hata ni kijana ambaye hajaoa, hana hata mtoto, ameuawa. Ni kijana ambaye alikuwa anajitafutia. Tuko na huzuni na what we want is justice for Ochieng. No justice, no peace. Sisi kama wananchi ambao tunaishi hapa Garissa tumekosa haki. Sio wale bodaboda, sio wale ambao wanafanya kazi katika sehemu hizo, hata wale ambao ni watu wa mijengo bado wakipitia sehemu hiyo wanapatana na wale wahuni. Sisi tunataka kuambia serikali hii ya Garissa, ikiwa wameshindwa kusimamia usalama katika eneo hilo, sisi kama wanabodaboda, sisi kama wakazi wa hapa Garissa tuko tayari kuingia huko na kuweza kutafuta wale ambao ni wahalifu. Kijana amefundishwa hadi university, hajafanya kazi hata miaka moja na tayari anarudi nyumbani akiwa maiti. Justice. Ado makiria ya 40 ari hamwe na macifu atongoria a ndini na ateteri a ihoto cia muingi kuma Lamu ni mamukirite githomo gia gwetha kihonia nja wa igoti kuri aria mari na macira. Mubango uyu utafanitio irita njira ya kugeria gutwithania ngucanio gutari na rumena kana ngui.
Kaingĩ rĩrĩa andũ matwarana magoti-inĩ nĩ gũkoragwo na rũmena ona thutha wa cira gũtuithanio igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũthararagia ũrũmwe na ngwatanĩro matũũra-inĩ. Makiria ma ũguo gũtuithania macira na njĩra ĩno nĩ gũkũhonokia mũingĩ wa Lamu thabarĩ cia gũthiĩ magoti-inĩ marĩa marĩ kũraihu na kũrĩa mũingĩ wĩikaraga. Zimekuwa nyingi sana, na kando na kesi kuwa nyingi zimeleta uhasama na chuki ambao zimeishi milele mpaka zinasababisha kufikia watu kuweza kutumia vitendo vya violence kama kupigana, kama kukatana kizazi, kama mpaka mauaji pia ameweza kuchangiwa na kesi kama hizi. Watu wanadhulumiana, wanaenda kotini, koti inaamua upande mmoja, basi ule mwingine anahisi kama amekosa haki, wanachukua sheria mikononi mwao. Mimi ninapoamua ni kama nawalazimisha kwa sababu hawana opinion katika hiyo decision ambayo mimi na make. Lakini hii ni decision ambayo kama mediation wenyewe wanakaa chini, wanawezeshwa tu kupata nafasi ya kuongeleshana, kuongea mpaka wasikizane. So tayari wamepata nafasi ya kusikizana, ndipo ukitoka hapa ukienda nyumbani wamepata kuelewana. Inaongeza hiyo urafiki na undugu na ujamii inaongezeka kuliko court process ambayo mara nyingi huenda isiwapendeze wote na isiwe ya kuwafaa kuwaleta pamoja. Mediators hana tajriba ya kutoa hukumu, lakini akona tajriba ya kuweza kusaidia kupatanisha migogoro baina watu wawili ama pande mbili. So tunatarajia kuwa mediators wataweza kurahisisha hili jambo. Ameba agikundi kia Bold Women Initiative kuma mwena wa Tharaka nimeyumĩrĩtie kuorotwa ndeto ya kuongerereka kwa namba ya airetu arĩa magĩa nda marĩ anini. Maugĩte namba ĩno ĩrabatĩra na gĩkĩro kĩnene nĩ gũcũngĩrĩrio nĩ ũkĩa na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, rĩu makĩnyitana gũikia rĩtana kũrĩ atongoria a mwena ũyũ gũthukĩra tabarĩra cia kũhe airetu tauro cia ũtheru thukuru-inĩ nĩguo magĩe na mĩeke mĩigananu na ya arutwo arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Na hapa kwa society tunaona mashida wanapitia, wasichana wadogo wanapitia a lot of problems. Tunapata kuna early pregnancies, tunapata kuna period poverty within our society kwa wasichana wadogo. Ndio maana unapata wanapata mimba mapema, wanakuwa married mapema. So we're calling upon our leaders to support us financially na to support ndo tuweze kusupport hawa wamama na watoto wadogo within our society wa wasichana. Sasa kwangu ni kuomba serikali kwamba mazingine ni masikini, hawezi pata hizo. Sasa unaona saa ingine mchichana huyu akiwa na miezi yake, ile siku zake, aendi shule. Si akienda huko atachekelewa. Sasa aendi shule, anashinda huko nyumbani. Kiama kia arutani kia NAT nĩkĩreganĩte na rĩendekithia rĩa arutani a junior secondary rĩa kwenda kwĩrũgamĩrĩra o ene, makiuga nĩ marahĩngĩcwo na gũkuruhanio na ũteti marĩ mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka ũrĩa ũratabanĩrio mwena wa Garissa. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ kĩu Mercy Kiambati augĩte mwerekera wa arutani a junior nĩ ũrathiĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa President Ruto rĩgiĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. We are advising our our junior school teachers not to listen to the advice of those who are misleading them, and because this is already a gone story. They are domiciled in primary school and they have worked very well with the end teachers for the last 3 years. Their autonomy will not work, and we are condemning those who are inciting our junior teachers. Let these young men and women who are junior in the profession not be misled. Actually, if you go to Kenyatta University or Nairobi University, you realize that there are lecturers, there are tutors, and there are professor associates who are teaching certificate courses, diploma courses, degree courses, higher national diploma courses, and some even doing PhD. And all of them don't brag around. All of them are just under one institution.
Mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa riri niriguo tuhe mweke kuingira imwe kwa imwe ndereti-ini itu muthenya wa umuthi kuria twagutariria turaririria uhoro wigie kuhura mbeu njithi njeki na ni makiria kugerera tafarira itiganite na igena itiganite iria thirikari ikoragwo igite keheri-ini cia guteithiriria ikundi cia andu ethi kwiyaka. Ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithui na baitu ya ndumiriri nguhini 2288 utwire kana hihi wanakorwo gikundi kia mukirete mbeca ici uri na umenyo wa igena iria heanagwo ni thirikari kuri andu ethi na hihi angikorwo ni uri wa mukira kigena giki mweteithirie atia nakio. Kwa hinda riri reke tukorwo tugithie mukira uri ungi wa studio kuri Geshimu Joseph uri gututeithiriria kwambiriria tafarira itu muthenya wa umuthi. Tafarira ni uge waku. Gatho ni wajihia ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ria mbere ria tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi o tugithiaga na mbere na kwambiriria ndereti itu no wega nguririkanie uthie na mbere na gutwandikira na ningi andikia itu mohoro mari thiini wa county citiganite nigetha matumenyithie uge waku mari hakuhi nawe. Mwena uyu wa studio gukorwo na ageni erindi na mutongoria Chefman Njoroge uria ni MCA kuma kuria Kahumbu county-ini ya Murang'a na ningi ndina Maina Kamau uyu ni mwana biashara na ningi ni mutwari wa nduthi kuma guku kaunti-ini ya Nairobi he gikundi kiria atongoragia. Twambiririe nawe Maina Kamau o gitugeithagia no gitwire mbeca cia nyota cioka uraiguire atia ambiriria na ngeithi abere na ngeithi mwirori wothe wa Inoro TV na athikiriria ore na tuthikiriria turathikiriria Kenya ng'ima na tawakenya na njoke njuge ningenete ni muthenya wa mwezi guka guku Inoro TV nigetha tukorwo tukiaria uhoro wigie mbeca ici ciratageti andu ethi na ikundi thiini wa matura maitu na tuge ati no tukorwo tukenete na no tukorwo tutakenete ni undu wa mbeca icio ni undu wa uria targetire randa gutagetu nacio na uria thirikari turona renda kurora mbeca icio out tondu ni tukoretwo na igina nyingi na tikoretwo na impact thiini wa kuria tunacinani kuria turi koguo na ici ire tureciria no korwo ni megukorwo na njira ingi nyandanduku yoria mbeca ici targetire gikundi iria igukinyirika kuma hingo ria wambirie gutongoria gikundi kia atwarithia anduthi na ringi mugithii uguo mukiga biashara ingi citiganite mwana teithika mwanetia mbeca ici ni cia muteithiri ni mwahotire kuriha mbeca cio thetiga cia nyota mbeca iria ohedire mundu edia mwambiririe thirikari ya Mwai wa the late president Mwai wa Kibaki ndio niguo andu mateithikaga na mbeca cia ikundi tondu financial institution ta Equity Bank ndio nikuo mbeca cia twaritwo ni thirikari na yari easy hindi yo kuoya tondu mwanyitanaga mwi group ta tano taruo na igwe gukura na hala tukinyite tha ici twakurire na nyamu na program ya rehiro. Okay, Maina reke nyambe ngurage hanini ni undu wa microphone o hanini nigetha tuhe Chefman kanya ga gukorwo gicokia kiuria giki kia mbere. Chefman tutirigaine kuria Kahumbu ni njui ni kwega na ndikiwe anake akuu na mbeu njithi ya kuma mukirite atia kigina giki kieru thutha wa igina nyingi riu tukinyite nyota ndiu tuguthie cigana. Thank you muthuri murata wakwa na ningire ni thengi gutwikira utwita gukuringi thini wa uge waku gucia handu hane tuthomithagia andu aingi no mbere nyambe ngeithie muthikiriria mwiroreri wa uge waku thini wa Inoro TV ajuge hamwe na Chefman Isaac Njoroge MCA muthure kuma Kahumbu ward Murang'a county sub county ya Kigumo na juge ni de haho uguo ngiari ihoro wa mbeca icio juge wa mbere thirikari ni ikite wega tondu ungirwa twambe turore target ni ki ungirwa thirikari eno target ya mbere ugi andu 70 per ward na thini wa 70 he mashati rahanire na muno kugeria gwikira githimi kia andu aria matarikie thukuru mena tofishara toto nini ko ne ndona ward yakwa ikigia na 3.5 million aikogie hora andu 70 ora na ciringi 50 itagacokio ni kutwari horo wa 3 something million thini wa ward ni yakwa kiria yuga ni kuga ati thini wa maundu mamwe twikaga he kaundu kamutu atarikao uria kwagirire ni kwa ku engage MCAs ala me mashinani to ni mamenya mathina maria mekuna ni anakeri kumatahota kuruta wira mbeca icio kotagi 50 toiro ko tunakirita go financial advisor guteithiriria anakeitu kwa understand mbeca ici ono kodo aicokia ndoiro kuhuthira na kugura thimu ndoiro kugura horo kugura nguo njeru ndoiro una goko ukigura kaundu kangi ndoiro ko ukiboost business ile yaku yote ko ekate kujora igakura wakene kwa atiri 45 hena mutaratara wa kurumagira mwana keo kana muiretu uyu akorwo ici anegerwo cioma ngiri 50 cioka ngiri 60
shoma ngiri 60 shoka ngiri 70 na uko kuna mutaratara atiriri agikorwo kuna target ati twakuna ngiri 50 ni cigukira ithukongera ingi 20 ni gutote gukiria andu aria keri ni horo akwa incorporate business community ara mekuo ara mangota guteithĩrĩria anake aitu manyita mbeca ici kuguo ni project njega ni kindu kiega no kia kina bata muno ni ku make sure to kunengerwo ona ingi kunengera ta ndagika eno ingi kunengera billion imwe ndagika eno no uguruke kana utemba au tondu ndwambete ku kindu ta training ya financial institution na hau ni ngo gwatiriri anake tona makiheagwo ona makineagwo aria matagite secondary kana mathite university amera kabisa okono akwendia mboga okono horo akwendia nguo okono horo akwendia indo iria ci itari na thiti ni njega muno ninge ona kunyitania na county government ni gutoge na kitagwo tax relief ati muru ni aho mbeca ici immediately ando kwetio license ni kanjo nyamba kuyo tax exemption ya tugeta mwaka mugiba niguo ngiri 50 ningi ira kote ndaruta biashara na okanjo ni okaramwite na kothate haria kana 50 na hiyo kwena mutatara mwega unyitithanitio na thirikari nene na thirikari nini na especially MCAs tondu ni omoi mathina maria mekuo na tugitie gwika uguo ndirakora undu waitu mbeca ici project eno ni gukura muno ko eno njue ni piloting project no tude ithina benda kuongererwo no gap icio cia gutara anake itu uthiri wa mbeca iko igikiro undu wa mbere ndari na PS ta nacoka kwi maina muthenya ungi wa energy ho kaineta Alex Wachira arakijira ari othe mekuhituka ni megukorwo magitwarwo training ya mieri 3 no kiuria kinene kuringana nawe uyu wadi kuria thiini muno makiria anake aya gatagati ka miaka 18 na miaka 29 aingi ao ni aria matigeire form 4 aingi ao mena tubiacara tunini urero ndu kureherwo form no ni urero uthie o apply online itemi ria nyuro na tari gukira hatondu aingi matikire na ugi ucio wa ku apply wa mbere nikyo gueto haraka bereria MCAs mairo koma ken corporate thini wa project iriko eno official MCA thirikari teria ingi 2 ni kuatiriri ona mwanake wa kia apply form ire hari uguo ni kuheria ungumania wa kwa point andu aria magirire turungi ngiwa andu 70 thini wa for example odi yakoi the easiest way guteithia anake cio ko tigaga kwina ungumania kwa kuregia to transparency na accountability ni ma apply hari uguo na niguo mathuru handu haria na no gukwa good example to gutwika ithio Murang'a county ya tweka horwa MYS UD2 mathiaga haria every location tugathurana kuma every village yako ni odekania hena atino ungumania ko mutata gwatiriri nwetro no gatumio message no tungiuga tuwe ni kuhura kura hari uguo wata ukora andu makiuma itura rimwe so what we are tuyagiria gwika na tugite na twe hena ta maitha maitu ginya gwe PS ni gwatiriri oko ni ward iganithio ki location ina location cigana andu matoro haria niguo o handu aiwike he mundu oroyo kwagirire form ino kuga ati ndagiota no ginya rehe form we twathi digital kugu timuta huthagira thimu gwenda kuma mwaka ucio mundu wa 18 nginya mundu wa 9 ndaikeno timuta huthagira thimu yo keke one kuga atiriri thitugerie muno incorporation ya leadership incorporation ya leadership ni kuga atia kuma MCA kuma gwe chifu kuma kunya atongore nginya acio abunge nginya governor thirikari twathoreka mutaratara wamenya ati aria maraheo mbeca icio oko ni form ni yuri kwagirire na ina timeline ire yagirire ndiako ni ire gutengerania hinya muno but at the end of the day project yo ni njega muno tondu anake milioni 3 ciukite gwakwa guceri guteithia handu anene muno thiini wa ukuria wa kugura indo cia kuma kahubu uthara kuria nja oko ni application iyo ni ndiragwa ithuita ma MCAs ithuita thirikari ya county twagiro ko tugikirwo mubango inyo twaguti thirikari na thirikari nini wakinya horo utungata wa wananchi tondu wananchi uyu atuguthagira mundu wothe na kiathuranire niko twathura kuri ithatu tucoke kuri maina ni ngurengire ni undu wa microphone hanini na tukwaragirirĩa horo wigie ikundi iria ona kimwe kianyu kiria mutongoragia kia atwarithia boda boda mwanetia igina ici tiga o nyota ni kuri hasara fund ni gukoretwo na youth fund ni gukoretwo na ici cia inua jamii nuonete magiteithika na hihi ni moritu mariku mugeragira wabere nyambe njugetirire no wega na ni njira njega mbeca ici ni nyingi muno na ikundi ici ni nyingi muno thirikari ikoragwo irehete gukoragwo na ikundi icio ciothe wagweta inua jamii uwezo fund na youth fund na hena hustle fund na riu ni marehe kingi gita iretwo nyota ungitwa kurora bureaucracy gikoragwo iguru muno actually gikundi ku apply mbeca icio mugikamba kuhetuka pole maina ndaramenyithio microphone bado agwiciria mase ni agwika kaundu kana tumwitanire agakuthondeka microphone iyo tutanathie mwena uri ungi uhoro wegie igina ici ciothe iria cikoretwo cigiuka ici cia ha thutha ni citeithĩtie andu kure matũra-inĩ kejuge imwe iteithĩtie
na igacokera ndacoka gucokera haria ngukwirite follow up ya andu mari ko yobesha ikundi ni kia heo besha itagucokio ikundi ya tumia ni kia heo besha itagucokio no tuna financial gwa kumarumirira kuthi kumenya atiriri maheo besha ici ni thirisha thirikari ni mahotete gukira ikinya riu ringi kana maheirwo macio magathi makiuga maruge njenga kana maheo mundu ni agurie nduthi yake nyagite ukura gukuma nduthi agure na riga kari kage kanini iguru wako ko kire ndirauga nakio project icio the njega problem ile okite ni ati thirikari na kurumirira hau no henderenda muno hakao agikirwo kio. Okay, thank you Chef Man. Na twina Maina ne tugukorwo tugicokereria mwena uyu thutha wa gukirora mitambo hanini twambe tuthie mwena uria ungi we Gathoni na ukiririkane no turiuka kwa matura-ine ugikorwo gitwira uge waku Gathoni. Thengio muno Gicimu na Ngatho mwiroreri na ni guthie na mbere na gwikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku na o toguo atarĩria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na harĩa haraihu na ni tũrĩ na Paul Karanu. Ũyũ nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na ningĩ akoragwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria tabarĩra cia gũtigĩrĩra nĩ twarũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Karanu, karibu sana kwa Inooro TV, nguhe mweke ũgeithie mwĩroreri. Thengio muno Gathoni wa Njehia. Wa mbere ngwenda kwamba gucokia kugeithania kuria gwitu Nyandarua wodi ni ria ya North Kinangop iria i thiini wa gicigo kia Njumbe kia Kinangofu. Gicoka njuge atiriri he thiini wa kigina tuguka hau ha kigina reke twambe tuhe mundu gwitwo Macharia taki mweke wa kugeithania na Macharia ukugeithania no taririe mwiroreri kamiti no uri thiini wayo ya unyitaniri wa honge kiumbe na thirikari niki mukoragwo mugika haswa guteithiriria muingi. Hamari twajetawa Macharia wa taki former MCA kuma kuria witeithia thaici twahaka siasa na mheshimiwa haria thaici Ngai akindeithia akijiguira tha akihe wira kuria treasury board etagwo public private partnership kuria ithuĩ nĩ ithuĩ tunyitithanagia maundu private na public tukamarehe hamwe tugakia projects hamwe. Ta project imwe ni teno Nairobi Expressway ni doketi-inĩ itu. Hena project ingi twitaga Mau Summit no project itu. Hena project nyingi muno nginya taici uronaga affordable housing. Hena project nyingi muno tukoretwo tugika. Ni tugeragia muno ku mobilize resources. Twamwaka tukombe. Tuoka tukoria atiri we wina ki guku tungihota kuoya. Tuke unyitithanie haha ni gatwike maundu hau twi hamwe. So tugicoka ni tuka kwari hora project ino ya clear. No ona mwiroreri no ambe yurie Macharia no wagweta tabarĩra nene iria mukoragwo mugiteithiriria gwetha mbeca na gutigirira ni cia kinyanira igana kwa igana. Andu ethi meha. Hena kindu twitaga local content. Taru tabarate no turugwa kaya Mau Summit ni tugite na turekire nginya public participation. Turuga ati youth aingĩ no makwe wira raini-inĩ yo ya kuruta mawira ni tuka emphasize mo youth wothe ni ukorwa ki akuruta wira hare apply as long as na qualification iria ciagĩrĩire. Na funny enough ni ati nginya board-inĩ ĩno itu kwina youth nyingĩ muno mahetwo wira. Koguo ithuĩ we not only talk we walk the talk. Koguo ni monete nginya youth nyingĩ muno nginya mijengo-inĩ makiruta wira-inĩ tondũ nĩ tuka emphasize ati local content ni yoka ya emphasize mawira-inĩ maitũ mothe. In fact hena program ingi president yakoretwo aki emphasize muno ati ma project ciothe cirakwo ni national government gwakwa kwina percentage nene muno ya youth. Akoretwo not only talking about it ginya kuka ginya guturia tanyonia list ya youth aria me project-inĩ ĩno. No youth meyuragia tariu hindi kwina tabarĩra ta icio cia miako wira witu no kuruta wira uyu wa moko. Acha kwina taru turari kuria public participation kundu gwetagwo Girigiri na twi kuria Girigiri kwina youth nyingi muno marokire marahoya wira wa usabu. No ukona mu youth ucio ena capacity na uri otari na capacity tuka tukamuteithĩrĩria na woka wa mu youth no kuruta wira uyu reke gucokie thutha hanini. Hena nyamu ino twitaga kazi maju youth moka haria i okoni ta mheshimiwa ni ta my colleague haha na ndai na mbeca i tugoka tukamwira ati ni tuta thirikari ni tukwe passport tukombere uguka kuriha baadaye. Koguo tuona ati wina gaps ira winayo twita thirikari tuka chip in tuka tugaguteithĩrĩria. Koguo thirikari to kwaria tu ni ikaga na thirikari ino ni koretwo emphasize muno na youth na gucokia handu hanini muno tondu ni wahutia handu hanini nyendete muno out of bodies nyingi citu
urakora ati kwina youth makiria ma oko body ina andu 10 out of 10 andu mugwanja ni mbeũ njĩthĩ tuthia nginya body tene twetikitie ati body ici ciothe cia thirikari ciarĩ cia athuri maritaya thaisi uroka nginya ta KICC hena muthata muhitu murata wakwa muno etagwo bote kiria mgeni kai tukanini muno na gatikinyete 23 years ugoka kona niko kararugami kai director kwa KICC wathi kuria konza hena murata wakwa etagwo Musedu ni board ni director ko wathi kuria KI hena muhitu ngewetagwo Emma board ko ugoka wakora ati kwi thirikari no itu ni ra emphasize muno ku empower ginya mo youth na to ku empower tuna finances ginya ku empower ginya opportunities iria cikuo na nikora na for example gucokie thutha kwi PS aria ingi twina guku ni wakora ginya kwina PS makiria ma 40 makiria ma 40 ma 60% below 40 years below 40 years ko urathi ginya ugakora ati okonta PS wa youth ginya twari ginya sheng ginya twoka ginya youth maka ginya athuri makambia kumaka kai thirikari no yathikene ya youth thengio maceria na ni ngatho ni gututhathaurira hau no reke riu tukiigue kuma gikundi kiria kinene gite tukiuge giti gukorwo kuria bodi-ini na giti kuona mawira kuria miako-ini karano taru tafarira teno president William Ruto araruguririe andu aingi ethi mena umenyo wa uria magirirwo gukorwo magikinyira mbeca icio na ona macikinyira mena ni mafundithitio kuigana uria magirirwo gucihuthira jugi undu wa mbere ni ati uria tugire atiriri igena cia mbeũ njĩthĩ nĩ ndu ni ati ni mbeca ciheanagwo ni thirikari hatari kurora mweke uria uri naguo kuma kiambiriria tondu ni mundu takoretwo agithukuma akanengererio mweke ucio hate kurora kiundu gia bengi ati statement kana rugano ruria rungi no ni kuga atiriri mbeca ici tondu ni gukainengeranirwo ni president ri cia nyota ri ni project ya miaka 5 no ni project yongererwo he iguru wa mbeca iria ingi cikoretwo ciriho koguo hari ona challenge ni mabeca kuri andu ciguteithia andu aria mena uhigiriru wa mbeca iriko wa mbeca icio na ningi githomo kiria gigukorwo kiriho ri nikio giguteithiriria uruti wega wa mbeca ici cikorwo ciakinyanira wega na gitumi kinene giacio kurutwo gikorwo ni giakinyarika tondu kungikorwo angiko gutigukorwo no thomithania hindi iria wakorwo mbeca ici ni ciarutwo mbeca icio cigukorwo ciri cia tuhu na cigukorwo o rwimbo ruria taria twambirie rwa Hustler Fund tugikorwo ni ciarutwo wega ni president ena malengo mega ma guteithia youth no riria gwatuika ati ndukuriha mbeca icio citiriuka guteithia na ni wataririo horo wa hihi andu aingi gukorwo matari na umenyo mihinga minene makiria ya andu ethi gukorwo magikinyirwo ni mbeca ici ni riku tondu taru president muthenya wa ira ni aratariria ati kuma umuthi niguo megukorwo makiambiriria mihango ya gwetha andu aya ethi 100,000 aria magirirwo kuguneka na ciringi 50,000 kuma kuria wodi-ini niguo ingiuga muhinga wa mbere ni kuga atiriri ni tha ici ndugamiriire andu aria mari mawathe muyuthi wina wathe rugamiriire ayuthi aria angi mena wathe na matari na wathe kindu kia mbere kuri andu aria mena wathe au hari na challenge nene tondu ndu uyu ri uraihuririo thiini wa cyber haria ukoragwo urathi uraihuririo ukorwo utari na githomo ugateithiririo no ni atiriri he mbeca ciingira muhuko tondu wathi guteithiririo nigetha utuike ni weka atia no ihuria mbeca icio na ningi ni atiriri andu aria angi nao ona aria matari na wathe mathie makora matire na undu uria ogio ucio ndirauga wa mbere ukorwo tena na ugi ucio wa gukorwo wa kuona mbeca icio undu ungi challenge ingi ni atiriri hagakorwo hena miaka irathutukania tondu hakorwo hena mundu ina wathe ri heritwo miaka 35 no miaka ya 35 ri ni muyuthi no hakinya no ungikoka urore mwaka wa 36 ri uthiete nginya 40 ri mundu ucio ari ona hinya wa kuruta wira no na hena uthutukania wa miaka koguo hagirwo atiriri ni hatige gukorwo atiriri hari na uthutukania wa miaka kuri andu acio mari mawathe wamenya miaka iyo niyo koragwo maita maingi meciria makinyanirite hari wonjoria na hakorwo ningi tungirora andu ethi mbeca icio ri hari ona challenge kwa cia ceci tondu wakiria miaka 29 ri ugakorwo atiriri mbeca ici ri o riria meciria marathi makindiritie na makoretwo ru kumenya atiriri riu ni hindi ngua ya mbeca ici ndogoro nacio ugakorwo miaka ni ya gwika atia ni ya kweheria undu ungi njuge ni atiriri challenge ya mbeca ici na gucikinyira ni atiriri hari na kindu kimwe gigwitwo ayuthi aya
ni hayuthi aria maramenya atiri ni mani ndoya mbeca ici ndacoka guthi gucio njorithiria ku wamenya o haria tuti ayuthi tutire gikindirio tondu twarora ni mani turenda mbeca no ni atiriri ni ndithie akonde ni gwitu Nyandarua ni nguka Nairobi kuruta wira mbeca ici ni cikunjitikiria kuruta wira ucio ndiguku Nairobi na ningi ri mbeca icio ri ndathio na kiwevu kana ndakorwo no haria ndaguthuka tondu mbeca ni iraheanwo no ndiri na meciria maria makinyaniru makuhuthira mbeca icio. Thank you muno na ni tugukorwo tugicokereria kuri inyu no kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie kuria matura-ini nigetha ona kuo tuigwe andu ethi kana ni makinyeirwo ni ndeto ici na mari na umenyo wa uria magirirwo gukorwo makiamukira mbeca ici tuthio nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Molo tunyitanire na mwandiki wa mohoro Joel Kimani. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria igĩna cia mbeũ njĩthĩ iria cikĩrehetwo nĩ thirikari nĩguo gũkĩmateithĩrĩria kwĩyũmba na gũgĩkũria mĩtũrĩre-inĩ yao. Igĩna iria cikoretwo kuo nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩa nyota kĩrĩa kĩrakĩheanwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Moro nĩgetha tũmenye hihi rĩ mbeca ici nĩ iramateithia kana nĩ iramakinyũkithia ikinya rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Itegũte mahinda korwo gĩkuhĩrĩria tu anjĩrĩria na marĩtwa maku no twĩre kũrĩa umĩte na hihi rĩ igĩna ici cia thirikari cia mbeũ njĩthĩ nĩ iramũteithia. Marĩtwa njĩtagwo James Irũngũ nyumĩte mwena wa Moro Moto. Rĩu mwena wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari nĩ ũkoretwo tuge ta ĩno yarĩ Hustler Fund maraheana mbeca nini ta 500 ũguo ũgakora ũgũbangĩte kũika kĩnyũthi no wenjirwo na hihi rĩ mbeca ici rĩ no mwende cikorwo ikiongererwo. No twende mbeca ici ikorwo ikiongererwo tondu ũgakora mũndũ he kĩndũ athomeire no wakinya gũkũ ground ũgakora gũtirĩ mawĩra mũndũ arandĩkwo rĩu mangĩtuongerera mũno igĩre kawĩra gake na ũkorwo ũgĩteithĩka. Na kũratuĩka no mwĩyũmbire ikundi hihi we nĩ ũtacukĩte ikinya rĩa gwetha arata aku mũthondeke gĩkundi nĩgetha mũgunĩke na kĩgĩna gĩkĩ? Nĩ tũthondekete no ũrakora tũtirĩ tũraerewa ũrĩa ĩno ta ĩno nyota fund ĩno thirikari ĩrenda kũheana ũrakora tũtiramĩ tũtiĩ tũrona mũndũ wa gũtweretha wathi kũrĩa matũra ũgakora he athuri itũra marenda matũbange ũguo ũgakora tũtirĩ tũraihũri tondũ tũtiũĩ. Nĩ ngatho reke njaranĩrie na mbeũ njĩthĩ ũngĩkorwo ũgĩkuhĩrĩria tu ũgĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũtwĩre we kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũrona ta kĩrateithia mbeũ njĩthĩ? Marĩtwa njĩtagwo Michael Ngigĩ kuma Sang'wani Moro. Kĩgĩna kĩu gĩa mbeũ njĩthĩ hakwa ni no njugire arĩa monete ta rĩngĩ no makorwo nĩ monete ũguni wakĩo no ithuĩ harĩ ithuĩ tuonete bado tũtirĩ tũrataũkwo ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩraguna mbeũ njĩthĩ. Na hihi rĩ gũkũ Moro nĩ wonete andũ mateithĩkĩte nakĩo na hihi kana we wĩna ũmenyo na ũrĩa kĩrakorwo andũ marakorwo magĩgĩetha kĩgĩna kĩu? Ndihotete gũtaũkĩrwo ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota gũkinyĩra kĩgĩna kĩu no gũkũ Moro ndionete mũndũ ũgunĩkĩte na kĩgĩna kĩu. No mwende thirikari ĩkorwo ĩkĩrehe mathomo gũkũ matũra-inĩ nĩguo gũthomithia inyuĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mwĩna kothi nĩgetha mũhote ona inyuĩ gũteithĩka? No twende thirikari ĩtũrehere mathomo mau nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo ũrĩa tũngĩgunĩka na kĩgĩna kĩu. Nĩ ngatho reke ndirihe na madamu haha korwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku na kũrĩa umĩte no twĩre kĩgĩna gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ kĩramũteithia na njĩra o yothe? Njĩtagwo Jane Wambui kuma gũkũ Moro. Gĩkĩ kĩgĩna nĩ gĩtũteithĩtie mũno tondũ nĩũrona ta Hustler Fund nĩ twaheirwo no ndũngĩambĩrĩria biacara tondũ tũbia nĩ tũnini. Na no mwende cikorwo cikiongererwo na hihi rĩ we ũthomeire kothi ĩrĩkũ na no cigũteithie ũngĩciona? No njende kĩongererwo tondũ mũndũ no ambĩrĩrie biacara ta niĩ thomagĩra kothi ya catering no ĩndeithie mũno ta kwanjĩrĩria bakery no njenderie andũ na no ndeithĩke mũno. Na hihi nĩ wamũkĩrĩte mathomo kana mũrĩ gũkũ matũra-inĩ rĩ nĩ mũmenyete ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩoywo na ũrĩa ũngĩ apply na ũrĩa mũngĩnyitana gĩkundi nĩgetha mũteithĩke? Tũtitaũkĩirwo bado tũrĩ o harĩa ha gũtukanĩrwo tũtiũĩ nĩ atĩa. Hihi tũgĩtiriha nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩguo muoroto wa igĩna ici cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na arĩa makĩrĩ thĩ ĩgĩkorwo gĩgĩkinyanĩra? No njende mũno thirikari ĩtũteithie na mabundithio tũbundithio o mũndũ ũrĩa tũngĩmĩoya
niguo tuteithike. Nĩ ngatho. Mwiroreri wa Inoro TV acio nĩ mbeũ njĩthĩ a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩkĩranĩra nĩ ĩrarekereria igĩna ici cia mbeũ njĩthĩ cia kũmateithĩrĩria gwĩkũra. Aingĩ matitaũkĩirwo nĩ ũrĩa ibatiĩ kuoywo na ũrĩa mangĩkorwo ona magĩciapply magĩkĩenda thirikari ĩkorwo kirehe mathomo ma kũmathomithia gũkũ matũra-inĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio muno Joel nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na andũ acio ethĩ na nĩ twagĩkĩigua mamwe ma maũndũ marĩa mangĩkenda makorwo makĩrũngwo. Na reke nyambĩrĩrie nawe Macharia. Nĩ twathikĩrĩria andũ acio ethĩ na ona Karanu nĩ agũkoretwo akĩhutĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ ethĩ kwamba gũthomithio mbeca ici matanaheo. Na ta rĩu ũndũ ũmwe ndaigua kuma kũrĩo nĩ atĩ hasra maheagwo ciringi 500 twarĩ tũnini mũno. Rĩu ici cianyota mũndũ no amũkĩre nginyagia ciringi 50,000. Mũtukanio ũcio tũrĩ naguo wa andũ ethĩ gũkorwo matarĩ marataũkĩrwo wega nĩ ũteithio ũrĩa mbeca ici ciagĩrĩirwo kũmaherĩ. Tũtigũkorwo tũkĩambĩrĩria ũru na andũ mangĩheo mbia hihi cicoke cituĩke citikamateithia tondũ matirĩ na ũgĩ wa gũcihũthĩra. No ũkorwo ũguo wauga nĩguo, no moe mbeca cia gũkamateithia, no kĩoneki kĩa thirikari tiguo. Umenye mũyuthi ũyũ witũ nĩ mũndũ mũcerere mĩaka mĩingĩ mũno. Na ngũgũcokia thutha hanini ũngĩnjĩtĩkĩria. Kuma rĩrĩa twacenjirie retirement age kuma 55 tukimikinya 60 na twendaga nginya kũmĩambatĩria, hau nĩho mĩaka ya mũyuthi na wagi wa mawĩra wa mũyuthi wambĩrĩirie. Ngũcokie thutha hanini, mũgathe mũtigaire president Kibaki nĩokire akĩambia project yetagwo ya kuona ũrĩa tũngĩempower mbeũ njĩthĩ na yũka na maũndũ marĩ ma nduthi. Project yarĩ njega mũno na nduthi cikĩambĩrĩria kuma hau, na no nĩ twakinya hau mbere-inĩ nĩ twokire na kĩndũ gĩtagwo NYS. Arĩa andũ aingĩ ithuĩ twakũrĩire NYS yakinya hingo ya hau ĩgĩũka ĩgĩkua. Koguo hena kĩũria woria atĩ mũyuthi ũyũ twakinya hingo ya Uhuru kũgĩa nginya na thimũ nyingĩ mũno, na thaa ici twĩna nginya thimũ nyingĩ nginya smartphone. Thaa ici mũyuthi ũyũ witũ ena information, nĩ more empowered na information, no information yake nyingĩ nĩ taraga kũmũteithia mũno personally, tondũ no ngũrie mũyuthi ku apply nyota ĩno ũra apply atĩa aingĩ matiũi na matirenda nginya kũmenya. Na nĩ kaũndũ kanini nĩ *254#. Na wamũria wacinya ũguo hau mũico wona kĩ, tondũ nĩ self explanatory, ĩrathiĩ kuonetie ũrĩa wothe ũngĩenda. So mũyuthi ũyũ kĩrĩa tũngĩenda kwamba kũmũteithia nĩ ambe amenye, na hau nĩho mentorship yũkagĩra. Twĩta atongoria tũrarĩ kũrĩa kwa mũrata wakwa haha kũrĩa Nyandarua, na tũrageria nginya gũthomithia mũyuthi ũyũ information yothe ĩrĩa ĩrorũra gũkũ ti yothe njega wagĩrĩirwo kwamba gũtengerania nayo, wagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria information ĩrĩa ndĩramba kuoya ihuana atĩa, na hau nĩho ithuĩ tũrambaga kũmathomithia. Na nĩkĩo nginya PS wa yuthi arathire nginya kũrĩa Garissa, na nĩkĩo nginya president mwenyewe kwĩ mũthenya warĩ wa Monday agĩtũma ma PS mothe o kũrĩa matũra mothe 47 mathi magabundithania maũndũ make ma nyota. Koguo mũyuthi ũyũ nĩ initiative yaku. Wabe after woka wafundithio hau kwĩna sifu nĩ mafundithio na magĩtwarwo nginya irathi. Koguo kuma hau oya ikinya. Ona Jesu nĩ oragia mũndũ wĩna kĩguo ko gũteithie. Mũyuthi ũyũ ena thimũ, na nĩkĩo hau mũndũ arokĩra akerwo hinya *254#. Wama hau oko information urenda mũno makĩria thi kũrĩa matũra-inĩ kwa sifo, nĩkĩo twambirie gũthomithia nginya masifo. Tũcoka tũgĩthomithia nginya masubsifo. Koguo gũtirĩ itũra ona rĩmwe rĩtigĩtwo na thutha. Na nĩtwotire nginya atongoria a ũteti nĩgetha tũthi twĩ hamwe. Nĩgetha kuma hau atĩ we okorwo nĩ ta gwakwa wĩ kũrĩa witũ wĩteithie andũ arĩa moywo hau mena information ĩyo. No rĩu the challenge ĩrĩa twĩnayo na mbeũ njĩthĩ, na twari nginya kũrĩa Nyandarua maita merĩ twambĩrĩire harĩa kũndũ gwĩtagwo engineer on Friday, tũgĩcoka on Saturday tũgĩthi kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Oljororok. Na maũndũ mamwe twamabundithagia nĩ program iria ciĩko cia thirikari. Nĩgetha handũ gwamba gũtũũria maitũ na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, twambe twamũkĩre kĩrĩa kĩ thirikari. Koguo mũyuthi nĩ challenge kũrĩ we. Maũndũ maya maingĩ mena internet, o mũthenya nĩ ũgũraga bundles, o mũthenya nĩ ũingĩraga TikTok, o mũthenya gũthiĩ handũ ũtangĩona information ĩno, ũwete atĩa information ĩyo on your own benefit. Koguo challenge na gũcokeria mũyuthi information wĩnayo miethe na nĩ ũkũmĩona, tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga maathana nĩ ngũkwa. Neso. Bwana Karano no akĩigua Macharia marĩ kũrĩa engineer ndiũka nĩ muonanire nao na
andu ethĩ nĩ makoretwo makĩũmba ikundi tondũ tuonaga ona hĩndĩ ĩrĩa guoka ũteithio wa mĩthemba ĩtiganĩte ona kuma kũrĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari mũno makoragwo makĩrongoreria andũ ethĩ makorwo meyũmbĩte ikundi nĩgetha makorwo magĩteithania marĩ hamwe. Niguo tutihotire kuonana tondu igongona riu mari ria uhandi wa miti hare mwiteithia na ni ndari mwena ungi ngihanda miti hare hagwitwo itura rire rigwitwo Ndinda ngitheragia rũĩ rwĩ hau twina timu nene ya andu anduthi na community yo ihirigicĩirie nikio twatahotire kuonana no mothe mari rengo imwe kunyitanira gwika atia kũrora mazingira jugi atiriri mbere ya njoketi uhoro wa ikundi ni atiriri o wale challenge ni atiriri ni ati kuri andu mategũkorwo makiapply mbeca ici cia anyote eno ona thengia ona tutathiete thiini wa youth fund na ki ni atiriri na iyo ni andu aria mariganagira muno na tutifatie kuriganira tufatie tugukorwo tugikabu-ini kimwe ni andu aria mari wathe na ndigakorwo ngerongorerio acio tu no ni atiriri mundu ucio uri wathe ri arona bata uriku wa guthi kugira mbeca icio angikorwo bata uria munene enaguo wa guthie ni urarehe thina uthii wake ni taki kuhuthira kindu ta clutches kuhuthira kindu ta wheelchair kuhuthira kindu ta diapers iria cimuteithagiriria gukorwo aume muingi-ini nigetha aigue ni mundu kuna na no ahote gwika atia no ahote kuongerera wonjoria thiini wa bururi witu wa Kenya kugu igakorwo e challenge imwe nene haria thirikari ifati gukorwo atiriri igerete kamweke kauga atiriri na tondu tutirenda gutiga mundu o wothe ri na thutha ri ni hagie na andu to ucio wakuga atiriri ni tuthi tumateithiririe kugerera ikundi iria iriho cia andu ta acio mari wathe ya andu aya angi ni kuga atiriri hena kwa gukinyanira kwa uhoro ucio tondu kuri andu fiu mekuria thiini fiu tondu ni tuyu uguo wega ta kuria gwitu ni njui kundu gwitagwo Kambe Mbao na kuria thiini gitite na kuria mutito-ini thiini ti kuga ati mari thuthai no ni kuga atiriri ni matakinyanirio nginya ni network ya gukorwo ati wina thimu ya gukorwo ukihihinya *254 nigetha woneke undu ucio koguo ni atia ni ati nginya cifu ucio arutitwo ri niyo ejukumu ya guthi nginya hari mundu ucio njoke hari kiuria kiria wanjuria kuri ikundi icio cia mbeu njithi ndina ikundi nyingi ndita mutongoria wa mbeu njithi Nyandarua muno makiria ma gikundi kingi njui kiria ki hau haitundu nyonjeru ni ati gikundi kiu kiambirie kiri othe githie kuritie gitari na utari ona umwe na gikorwo tha ici ri kino hoti wa gukorwo ati nikionete mbeca cia youth fund hau ni ndirauga nima kweli mbeca cia youth fund ciriho na cigakorwo cikigina kinene tondu gitingikiringithanio na kiria kia Hustler Fund kia 500 tondu 500 ri tungikiheo turi andu 10 andu 10 ri ni mastihota gukinyaniria kugura nduthi na ndamenya gikundi giki kiambire na ciringi 100 ria 50 na gikinyaniria gukorwo fiu nginya tha ici mena mugunda na mena tukutuku igire na mena utongo ngithi-ini wao niko kuga atiriri hari ona andu angi acio ni aria magithiete wega andu aria magwitwa Moseti kuri na andu angi mageretie kwiyunga maviuvio mageria nima o gucokaniriria 50 kana ciringi 100 nigetha makinyanirie cioneki iria nene ugakorwo ni harema tondu ni magire riri kwaga kurutwo ni mundu uri urutanaga wandikitwo ni githirikari nigetha akorwo riri amaruta kamera atiriri ni kugiaga na mutugo wa mbeca na ni kugia na mutugo wa gikundi nigetha mukinyanire matua na cionekiria muri nacio koguo ni hakorwo hena challenge na hari ona wega waguo koguo gutiagite ikundi icio no ni kire hangibatara muno ni undu ucio wa gukorwo hakigia na mundu ucio kukinyira ikundi icio nyingi kuria matura-ini na andu ayuthi aria mari ona wendi wa gukorwo magicangira thiini wa wonjoria wa bururi witu wa Kenya. Thengio muno bwana Karano reke tuthie mukira uria ungi wa studio tondu ni tuigwa Macharia akiuga ona atongoria a kiuteti ni magirirwo gukorwo magiteithiriria gutambia umenyo uyu na ni tukuiguite Chef Mana akiuga MC atigwo nja tafarira yahota gukorwo igithua ke tuigue woni wake kuma mukira ucio ungi wa studio. Tugithie na mbere tanamba guthie na mbere na ndereti no twambe tuthie mwe kwa maginya kuria kaunti-ini ya Murang'a tuigue uge wa aikari ya Murang'a kana hihi ni mateithikite na aria maratanya guteithika mebangite atia. Joseph Wachira Ngarana. Nĩ ngatho mũno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria igina itiganite cia thirikari iria ikoragwo ikiheo ikundi ndi tauni-ini ya Keno. Haha ni haria
ngari cia ukui wa taxi ikoragwo igikuira mwena wa magomano na ndirenda kuigua kuma kuri muingi hihi wa mbere ni gukoragwo na mathomo makinyaniru megie mbeca ici cia ikundi na hihi mwacioya ni ikoragwo igiteithia muingi kuringana nawe hamaritwo njitagwo Maina wa Gatimu na kuringana ni na njikarite haha ndire ndona mundu ono mwe wa thirikari oguka kuga hari mbeca ikundi tukuoya tucokie na njira ya muthemba uyu riu ngikoretwo nyonete no ningikigua acirio kuna aria makioyaga ona moya ndionaga ta hari undu ugithiaga na mbere igina ici irathi ciongereirwo he kigina kingi kirongereirwo kia nyota ni gutoire uwezo ni gutoire cia andu ethi na cia aria mena mawathe hihi thirikari guthi na mbere na kuongerera igina ici ikiuga irageria guteithia muingi hihi woni waku ni uriku ni woni wakwa ndionete muingi ugiteithika na ikundi icio na mbeca icio ni woni wake reke njigwe kuma kuri muikari ungi kuhiriria haha unjire maritwa biacara iri urutaga na hihi igina ici cia thirikari kuri muingi ni urona ciri no teithio kuri muingi hihi hamaritwa makwa ni David Mwaura na ndi muruti wa wira guku Keno hakwa kuringana na woni wakwa kuringana na kigina kiu uria kineanagwo ri gitikona mathomo ma kuigana na kana gitiheanagwo mathomo makinyaniru na nikio kuona biacara nyingi iragia na kindu gitagwo kugwa tondu mundu aigwa mbeca ni iraheanwo cia thirikari na agikuringana mathina maria mamuhatiriirie we agathia koya kigina kaiga ni kia biacara no mundu ucio gwaica ikuhi ugakora mundu ucio ri ni aremwo ni guthi na mbere duka yake ni ahinga kana biacara yake kana na thoko yake ni yahara uguo ngera kuga atiri thirikari kono ikoragwo igithomithia andu na njira ria njagiriru ri ona mitaratara ikarumagirwo ria mikinyaniru ya kuneana mbeca icio ri mbere ti kurituhia muno kwa kuneana ati kugathira muingi ndukamanengere tondu kigina giki ni kia muingi nigetha megune no ni maheagwo mathomo makinyaniru nigetha mundu na agithi kuingirira biacara ria akahota kuruta biacara iria yagiri na kuhitukira mbeca icio nĩ ngatho na nĩ uge waku kuma taũni-inĩ ĩno ya Keno ngĩgũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thagi Wachira kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ wa riboti ya woni wa mũingĩ mwena ũcio tucokererie kwĩ Maina thaa ici rĩu twĩ sawa kabisa thaa ici yathũka rĩngĩ tũgwĩtana tuthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ka nĩ mũrĩ mwetia na ikundi cianyu maũndũ marĩa mũgereire mũgĩtia mbeca ici mathĩna marĩa mũkoragwo mũkĩgerera kana arĩa manaciona ũrĩa mateithĩkĩte mũndũ nĩ aumire kĩrathi gĩa thĩ agĩthiĩ kĩa igũrũ wambere nyambe njuge atiriri program thirikari irariho na thirikari ino matiri makorwo makimenya uria thirikari ya Mwai wa Kibaki uria ya operate no uria yahotire mbeca iria thirikari ya release uria ciateithirie muingi tagu ungithikiriria nginya hau ni waigua andu makiuga gutire na mathomo maiganu no ungitukorora thirikari ya Mwai wa Kibaki ira iraganwo muno ni uria yarehire project ciateithirie muingi muno na economy ya bururi uyu igikura na nikuo andu nginya andu nduthi amwe mahotire kugia tututhi na andu nginya thaa ici andu acio ngimarora mekura ihu muno ni tondu ki thirikari ya yakire partnership na financial institution. The only way mbeca ici cingĩteithia muingi bururi wa Kenya ni thirikari gupatina na financial institution mbeca ici itigerwo cieherio uteti thini wacio nigetha ihote guteithia muingi koguo mbeca ici kono citwarwo financial institution andu aya mekaga atiriri gicimo moyagwo anake taru ithu tuoyetwo anake atano twambire Equity na mabengi maria maingi mothe maumire ground makikira hama barabara tondu thirikari nayo ni atigite kundu kuboro domestic borrowing koguo thirikari igitigira muiki uboro mbeca icio igicoka igitwara mbeca institution ini icio anake makinyitana atano uria muoine magithondeka ngurubu wa mbere mwibengi mukeheo na financial institution mbeca cia thirikari ciarihagio na percent ya rithi muno 8% per annum ni koguo ni ari guarantee thirikari ndi aruzaga mbeca nigetha ihote ku generate kuhe anake angi taru aya mana mekwambiririo ngiriga na rimwe ni kuga atiri mangaga gucokia ri project iyo ni yakua no ri wingitwaro financial institution kundu kwina follow up ri andu acio ni megucokia tondu anake aya mambaga makaheo githomo ni financial care institution icio magacoka makareho culture ingi ya saving culture bururi wa Kenya ngirora the young people now as we speak matikona kindu gitagwo culture ya saving nikio ona atiriro na hustle fund ona andu acio moya mbeca icio mayo bieti bio guciari nini ri mundu mbeca icio na ari ndari handu hangi save mbeca ciake te no hote guciri hacokie koguo ri hena maundu maingi muno thirikari ikaga ni bureaucracy na mbeca ici imwe ni cocokaga kwenda apuna uhoro wigie ungumani taru ona hustle fund tutire turaheo report yayo na thaa ici no na thirikari ni ya roll another kindu around
10 billion ici mbeca iria ikuhuthirwo nginya na logistics cia guthomithia na andu cikuhuthika almost 10 billion no mbeca icio ni igukorwo na impact ground itingikorwo tondu per ward ri ugukorwo ni 70 ni nake kuma 70 aria megukorwo magiteithika very few of them nio meguteithika na impact iria nene ya ugo turauga ati bururi undu ri na mawira anake ni magirire gukorwo make empower nigetha mahote kumira matari na githomo ona mona mbeca matingihota gukorwo anake acio magithrive tondu riu ungitua training ire ndaigua bwana takia kiuga ati ni kuga ati ni meguthomithio ihinda rigana ati ni thirikari almost 1 month no mena financial institution ire andu aya ni mahotaga kugurwa andu anake aya o kahora mathiete tariu twambiririo ni under the leadership ya Mwai wa Kibaki twambiririo na ngiri 30 tugiuka tukurite tugikinya 50 ugikinya ngiri 50 ri wina saving yaku savite almost kindu 20,000 ugikinya 100,000 ire tugikinya 100,000 wakoragwo savite more than 100,000 koguo ni urakorwo githoma na ugakorwo na culture ingi ukambia kuona maundu different like target ya kuheana ke kuma 18 years to 29 years most of these people are very young ni andu marenda kwamba kuigwo handu mambe mathurimo na mathomo ro kahora maheo o tunini gradually andu aya moke makurite na thirikari nayo ikorwo atiriri uhoro uyu wothe utige kuingiria uteti tondu waingirwo uteti thiini kwina ngucanio ya mwena uyu na mwena uyu riu gukora atiriri kwi constituency mundu we mungethaniro ucio ni gukora andu ku ni gukorwo gugikinyanganwo gutigukorwo kindu koguo anake acio nio mekumira nyambe njuge atiriri ithu tutandu anduthi ni twateithikire muno na thirikari ire yari ya Mwai wa Kibaki no thirikari cingi ciothe ikoretwo ciukite na program icio ciothe cia mbeca icio ni mutire na hamu ya gwetia ici cia nyota na tutingetindanira nacio tondu itire na program njega na program ire ya andukite no igwa mbeca ici kuheo o mundu ngiri 50 no ko mbeca ici cia cokio atiriri thirikari ene ya financial institution at least ithuĩ twina ciama na group na kuria turatongoria na kera tutongoragia ri mahote gukorwo makiingira ku mambie gwitia mbeca kundu tugukorwo atiriri mundu ni aricokagia mbeca ici na ni kuhota ku generate more to other people uguo niguo kwagirire gukorwo gugikwo Chefman Maina arauga ati Ucia Maina ni ate mwerekera ndu wa mbere ni gutuka atiriri Maina kuringana na experience we akihone Kibaki ngiri 30 aina miaka igana hindi ndari na kindu 22 years na ruda ikeno 50 rahia no ndoriku na itingi ya 28 kuno ni ate mwerekera we ni ateithikire hindi o 30 no twambire guthomithia ni twambire guthomithia na noguo twenjira njega muno ona ruda ikeno PS hiro uramwitite arakwirire ati ni meguthomithio kiria mbere arĩa marathomithio ni aria mekwamba ku apply utike ni Kamau ni Njoroge ni Wambui ni Washida ni wona yukaheo 50,000 ucokerio thomithio kuthira mbeca icio ko turario kindu kimwe kiria yeka ni atiriri we areci andu marahe matathomithitio PS araugire wega muno marige ku apply muri 17 gukwe ku vetting kumeke o ward ni igana acio makahetuka macoke matoro mathi mathomithio gwiciria kiuria geke kinene ni aria meguthomithania na uria kana process iria kuhuthirwo ni ya taki guthomithania kana gucaria andu aria meguthomithia ende maheagwo mbeca ciekiragwo bengi-ini uria akuaga haria na ku bengi-ini no ngono kuheana interest kuria ihoro wa interest nikire ngiwa ni atiriri na ni hodera tobe tugithanirie njugire anake kana ile tu makeo mbeca ici no nginya tuko tunakiro gitagwo follow up dina thina ona ureke no ko mahego hili anduthi kiuri na tiriri ni mongereire ni magurire nduthi ile ku amerigo ni magurire ka pick up ni magurire bathi because tokohe mbeca wagurire nduthi ikare ha nduthi-ini ni wagirirwo grow up na hono ndewa tiriri thina witu tuna guo thini wa bururi witu na twiro ko twika thirikari na vango mwega muno itha mbeca ikiro bengi-ini kana ine o mundu individually twiro ko tuna process ya kurumagirira mundu cio waheo mbeca icio areka atia omenyo na bengi ikwe roni ndi na bata kana ucokia kana ucokia wa default mbeca icio igaguta. The same case applies with our youth. Anake itu mathomithio either ni hustler funds kana ni nyota yetu kana ni kiria ni youth fund. Twagiruko twina culture. Wabere culture ya mbere muno ni waheo 50,000 nwekiro kigina wakohe andu marakurumirira onoko ni cia tuhu kumirwa tiri mbeca ici ni wahuthira no ma 50,000 nginya 60,000 no arendagia kabici peke yake urongera ni wekira karati na nyanya na waru no arike hau no wathondeka gibanda kiega niguo wako ina target ya kurotiriri ugikuria mbeca ciaku ikinye ciringi 60,000
no tukuongerera ingi 50 koguo wakote capital yaku ni 1,100 na ina faida ya shilingi 50 nikwenda gucoka muno ngi wa studio juge njira muthuri ungi ito ni ariri horo wa andu disability kejue ni twike makieta ukia national fund for disabled people in Kenya keke haga andu disability na mako meandikithie kadi na yao besha cia guthi kumatithĩria socio economic growth no kila kihathe ni wa nyota zetu hari onani ni ndaririe twethetwo mucemanio ucio ni kwete thini wa 70 tũyuko tuna percentage fulani ya youth acio andu mena batita andu mena disability akijua andu mena special needs makoma ikata makiheo besha icio ko kuringana katiba ndwagire ko discriminate mundu hindura ya indo cia muingi ko ke twagire kwete thini wa andu 70 ni gara mairo kuheano currently witu muranga kuithe ko twayuthanirie ni andu thini wa andu 70 maheana no tukathe still ni andu mebiro ni andu nini muno ko twagire ko tukikurania atiriri besha ici no waheo ni wakura wari okura support wate no ngekiona ngere mundu onage ni oi aria mahairu mena aria mahairu akena nduthie ndora ne rahe nduthie makigira hanini chef maina ni ugucokia twauma break reke twambe twikirio hanini ni ugucokinyiterera point iyo ni tugukorwo tugicoka ihinda ritari kunene murori wa Inooro TV thie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite twambe twikirie tuguthuke thoko marigiti tuthukume Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. we utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagoka urime watermelon mababaĩ na uige tofori 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Tuhure thimo 0798555444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Woimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ ndariri ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ ndariri cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Jitagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa fair hihinya star 860 411 hash Inooro ni muciĩ wa aini othe. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko ni muciĩ wa Nanyuki dakika 20 kuma Nanyuki town mũgũnda ũyũ hutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũrũti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000. Deposit 50,000.
Title deed never yeterere. Open day title issuance Orodogwe na Nyamachoma. Nyamweli 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Dinga ng'ombe mututayo murenda mbe ng'ombe mututayo enyithieria nigo mombutewera angikota mutu Joy Max Feeds ona kaba ng'ombe irete mavembe nani kanyumerie maune matharau no thuri yote mwene guku ni andu pore retira mutu guku ngesirege ni kwa Kiprotich ona kirotore no andu mane mutu tari wa Joy Max. Irio cia mahiũ ni Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mithemba ĩngĩ mĩingĩ. Aria maregire Joy Max ndos tiga korakara ni kumenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya kabagara. Tugacokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we uratwandikira kona ciothe cia bũrũri wa Kenya kuma Mombatha guthie nginya kũrĩa Gĩthumo kona ciothe tugagucokeria ngatho na mĩkawa ĩrĩa yothe by the way ihingũragĩra Inoro tabarĩra ya uge waku nĩ tukamũcokeria ngatho kũrĩa Kikuyu kũrĩ na andũ maranjĩra nĩ marakenio nĩ ndereti ĩyo orondo ũmwe na kũrĩa ũguo mwena wa Rũirũ ngerwo he handũ athuri maikarĩte marauga ndereti ĩyo nĩ njega anake tuoneka nĩ megũteithĩka no anake nderwo matiroya kura tutikwaria cia kura mũthenya ũmwe tucoke he mbeca tucoke he kĩgĩna Chefman tũgĩikĩria he point ngwendaga gũkũria he kĩũria tũgĩthiĩ gũikĩria he kĩũria ngwendaga gũkũria kĩgĩmaine na mbeca ici ũrĩa cigũthiĩ na mbere na kũheanwo for example ward yaku nĩ yoka nĩ macagũrwo we ũrona tũngĩingĩrĩra ha tondũ wa mbere anake aya ĩkũngĩkinya atĩ nĩ mekũhingũra biacara cihuanaine kana anake aya makinye atĩ ona kĩrĩa mathiĩ marĩma waru kana marĩme makorobia kana kĩrĩa kĩngĩ support ĩrĩa ĩngĩ mabatie kũheo ĩhana atĩa tondũ anake o thirikari gũtirĩ thirikari ĩngĩraga na point ũkĩrora point kana manifesto point ya kana ĩkoragwo mbeũ njĩthĩ kana ya kerĩ kana ya gatatũ uhoro wa mbeũ njĩthĩ tũkaũnina rĩ thĩinĩ kejuge nĩ hakwa ta MCA wa Kahubu nĩ ngoragwo na policy na program ciakwa ithia na mbere gwĩkuruta kũrĩa ground-inĩ na kũringana mbeca maheo nĩ njũĩ gwakwa andũ arĩa mokorwo mageretie ku apply thĩinĩ wa nyota yetu na okorwo makĩria andũ 500 thĩinĩ wa andũ 500 mweri 17 gũgweka kĩndũ gĩtagwo gũcensa kũmenya nĩ arĩkũ moyo thĩinĩ wa andũ 17 ndarĩkia kũmenya nĩ ngakorwo nĩ maikario na niĩ mwene ta MCA kũmatara ũrĩa mokorwo magĩka biacara tondũ ũndũ wa mbere nĩ ndĩmona biacara nĩngona kambuni ya mũtu na nĩngona biacara ingĩ njikaga hana harĩa koguo ndĩna responsibility nĩ ta MCA mũthure kumenya arĩa akwa manyita mbeca icio wakwa ward yakwa iroka 3.5 kĩrĩ uko njikae nao thĩrĩ matariye nyambe menye o mũndũ biacara enda nĩ ĩkoreka no ko biacara reka ndĩmũteithĩrĩrie ũrĩa ĩgũkũra na nĩgũte gũthiĩ na mbere kũmũcungira ũcio nĩguo macari makwa tũwĩra wakwa nĩ kũmũrepresent na kũmũoversight na kũmũteithĩrĩria to ciringi milioni 3 ciũkĩte ward-inĩ yakwa ĩranjĩra atĩrĩrĩ ĩngĩhũthĩka wega ĩhũrwo maita 3 ndĩtwari ĩhũrwo milioni 9 igũkorwo cigĩũka thĩinĩ wa itũra rĩakwa that's number 2 Number 3 ni culture ni moy ndanamete nginya MOS ya youth ya moyo gukora gwako mbeca maheagwo kindu kia bema kona culture kuhingura account thĩinĩ wa financial institution ati mbeca ici warĩkia kuheo abo ici ngirie kũrĩa thĩinĩ wa bengi-inĩ ĩrĩa ũkoyega ũkahonjorithia ũgacokia harĩa nĩguo gĩna kĩrũ gĩtagwo amonoti kona kĩrũ ya ũkorwo atĩrĩrĩ bengi ĩgakũnengera mbeca ingĩ gũkũnengera apart from the irio hairwo nĩ thirikari ya gũteithĩrĩria gũkũria biacara ciaku to nĩ gakorwo ikiona mbeca iria ciraingĩra account-inĩ yaku na ũraciruta koguo bengi hena mbeca kana roni kuongerera thĩinĩ wa financial culture ĩyo kũringana kĩrĩa ingĩria thĩinĩ na kũrora atĩ ũraruta biacara ĩrĩkũ no kota gũsupport nĩ gũthiĩ na mbere koguo no ambĩrĩrie na 50,000 no igua andũ aingĩ manatuĩka atongoria ta mwezi wa mũtigaire Kamotho endagia matumbĩ harĩa Jivanji na gĩtwathia minister ambĩrĩrie na matumbĩ waigua president akĩra ambĩrĩrie kwendia horo wa ngũkũ kaigua na he andũ ambĩrĩrie na kabiacara baba he andũ ambĩrĩrie biacara kwendia ng'ombe ũguo kĩendia gacaũ kamwe agĩthi ng'ombe igĩra irio ũguo no gĩtũ gĩna culture yako business yatu wana igĩra no ngota kũmĩ promote kuongerera karĩa agĩrĩire na no save culture yako save beca na kwĩongerera ũtekũhũthĩra kĩndũ ta ũrĩa abilities nĩ kuuga atĩa mahũthĩro matagĩrĩire ndũngĩte gũtũ nĩ waheo 50,000 ũgĩrĩ gwĩcokeria ngatho na kũnyua cuba ĩmwe anga cuba harĩa gacohi kana gũthiĩ kũgũra mũbuto wa goro kana ona gũthiĩ mũkawa-inĩ wĩtie ngũkũ kana gĩa kĩu gĩothe no irwo wĩna culture yaku atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa capital yaku ndũramĩhũthĩra
ni faida ya kura nyihia nini kuria no ndukahũthĩre kĩndũ gĩtagwo capital na weingĩra horo akiuga atĩrĩrĩ mũthuri mũno ngĩenda kwa horo wa andũ anake ayuthi matino horo internet na kĩgĩothe ndigai kwa na program ya horo wa ICT hubs thĩinĩ wa kila area ward yari responsibility ya mũmbunge to make sure every ward it is there. President ni augirwo na ugite kugia na horo witagwo ICT hub every ward urete ni president yoke ginya thĩinĩ wa ICT thĩinĩ wa ward uthondeka kiria uthondeka ICT. It's wrong. It's the responsibility ya mũmbunge to make sure ward yothe in ICT niguo mwana kiothe ina disability kana mũndũ wina gathi haria ward ni area haria ũguo akagia kindu gitagwo ku apply thĩinĩ wa internet area koguo tuna function tuna maũndũ mĩingĩ twĩkaga mothe no tuna thĩna ũmwe no ũrafail rĩmwe maũndũ mothe mafĩraga tukablame the president but then the day kũria tĩrĩ ni ward yakwa nginya ũmũthĩ yakahubue ICT hub ndĩrĩ ena wodi jirani yako nayo ndĩrĩ niki no gĩtũmi anake arĩa mekuheo ciringi ici 50,000 matuko marĩa tũraikara biashara ya 50,000 ndĩrageria gwĩka mathabu na meciria makwa marauga he oria horo wĩgie magoti maria ũkwamba kũrengwo wambe wega tuka ũrĩhaga 3,000 kana 4 ucoke ũrĩhe magoti nĩ ũkorirwo nĩ mũndũ wa nema nĩ ũkorirwo nĩ mũndũ wa kĩ koguo no wambirie stock na kĩndũ 8,000 na 500 no gutaure ũndũ ũngĩ tondũ nĩ henjwe he mũyuthi arĩa nderi ma apply arĩa othe ndĩmerete ma apply ũngine athomire horo wa plumbing na kothi ya gwĩka plumbing koguo arabata kũgũra macini cia gwambĩrĩria ũndũ ũcio gwĩka plumbing mũndũ ũcio agũthiĩ kũgũra ena 50 macini gĩcini gĩa gũcina kĩnyamũ kĩrĩa kiuma 5,000 arĩ na 45 kĩnjugire atĩrĩrĩ harĩa duka-inĩ harĩa arathi gũkombora nĩkĩo njugire kuma kĩambĩrĩria no nginya hagĩe na mũtaratara mwerũ gatagatĩ ga county government kĩndũ gĩtagwo tax exception twari horo kwa mutumia mũirĩtu wendagia kabici harĩa nĩendagia nyanya harĩa ũguo marĩa kanjũ ciringi for example ciringi 30 kwarora harĩa ũguo ko mũndũ ũcio nĩkwenda gũthiĩ Nyandarua kũrĩa ũguo agũre rori imwe kana agũre rori ngunia 2 cia waru either ena gakunia nuthu ka waru kana ena ngunia 3 cia waru arĩa agwo ciringi 30 kũrĩ gwa atĩrĩrĩ nĩongerera stock kũrĩ tax nĩ ĩrĩ kũrarenga oko ni horo license yoko ni duka yake likana oko ni duka bikuiga haria twauga mundu arataka biashara karia ko ugiga duka area no giyoko rai na license ugiga duka area no ginyoko no ari haga bado rent ya nyumba ko kile tweka ni kuboostira business yaku na 50 kuligana nyota yetu no ndo erote keishi ojo higure biashara turatageti mundu ina kabiashara athi ana beko kuruta ni ejo hatumia iretu kana iretu hena iretu rejo makoto atigire form 3 na rote gũcoka thukuru nyarwa ciana ciake na nyina nĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer mwitu cangwa mĩringi 50 mwitu kare thwe kagathi athi akigura iria agathi kwendia ko nĩ ndona nĩagera capital ya gũthi kũgũra iria rĩingĩ mũno na nĩ kwenda kũgũra nginya intake cia gwĩka iria na gũthi na mbere kwendia ko ketũrore positiveness ya ũndũ ũcio tutakorwo negative tondũ at the end of the day mbeca ici aigoti gũka gwakwa wodi-inĩ nĩ kwatĩrĩrĩ cigũgĩthikũ Maina nĩ twakĩigua ũhoro wĩgiĩ tũra apply mbeca ici thĩinĩ wa kũrĩa nenda-inĩ cia mũingĩ na hihi andũ arĩa me thutha waku arĩa ũtongoretie na kĩ urona nĩ hahe gũkinya ona inyuĩ mwambie gũkinyĩra mbeca ici mũtikauge atĩ rĩu ona tũtigwĩtia tũtirĩ na mood tũtirĩ na nyota wa mbere nyambire ndakwĩra bwana Gĩcimũ mbeca ciothe cikoragwo cirutĩtwo nĩ thirikari nĩ kĩndũ ikoragwo nacio ikoragwo na maũndũ megiĩ bureaucracy tarũ mbeca ici rĩ rĩrĩa ũraigua ngiri 50 icio iraheo mũndũ mũyuthi rĩ nwamba waigua mheshimiwa ũrĩa arauga haha arauga mbeca icio mekwamba kũrora nũ wĩna biacara na nĩkĩo njokire o harĩa ndauga atĩrĩ ũngĩtua kũrora kuma 18 years to 29 years very few young people arĩa me biacara-inĩ thaa ici na ĩrageria kũhana ta ĩrathrive atĩ mũndũ ũcio no mũboostire biacara most of them nĩ kwanjĩrĩria maranjĩrĩria kana ni mundu wina meciria makwanjĩrĩria kana mundu mwandĩke handu koguo mundu uyu ona wa munengera ngiri 50 ri ungiambia gwĩka mathabu ma ngiri 50 at our current economy ya bũrũri wa Kenya harĩa tũrĩ mundu ucio mbeca icio na kaingĩ cikuthira ona ndakumenya nĩ atĩa ciathira ona angĩambia kũhingũra kawĩra ka biacara ambie kũhingũra mundu ucio agĩcoka kũrora gũkora atĩrĩrĩ nginya mbeca ici rĩu tondũ nĩ atiga kahandire harĩa araruta wĩra no arĩire mbeca icio ingĩ ciatigara na arĩe nginya stock koguo mbeca icio itirĩ na impact nene mũno igũkorwo nacio no thirikari ĩngĩakorwo na the way forward ya kunyita andu ingi abetige gutarget the 70 people only acio maratarget ni moe mbeca ici ciothe the 50 billion iria ciakirirwo hustler fund uwezo fund mbeca iria ciho youth fund mbeca iria ciho na mbeca ici ingi marenda kuhuthira cia nyota yetu ciothe icokanĩrĩrio handu hamwe mbeca ici thirikari icieherere nigetha citiko citire nginya noteti na maundu maingi mbeca ici cio apply on each and every Kenyan
no anyita mundu wothe ugu qualify akorwa kioya mbeca ici iyo igukorwo na impact nene muno thiini wa economy ya bururi wa Kenya na nikio turacoka haria tukauga ati ungi tukurona ni ati agiatumira ati mugathe Mwai wa Kibaki ati ni ahotire guthrive economy na kaundu kangi ona ndu marigagwo ni ati ekire ni mira kwiri kwekire ni tondu mbeca ni release mbeca cia release ikio ni each and every person no ici cia thirikari no erarwa ati tukomba kuhe certain people 70 twambe tuone uria megwika magicoka thutha tugete ringi out of 70 20% kana 30% mage kulicokia mbeca icio in one way or the other tondu tona ithu twi biashara ine na turona uria economy ya bururi bitu ireka biashara ine biashara ti njega koguo ni kuga ati mbeca icio itigukorwo na turnover ya gucokia mbeca icio undu iguteithia muyuthi koguo ni kuga ati thirikari ni ya the way forward ya guteithia mbeu njithi na nikio turona president yana will na undu ucio wa kwenda guteithia mbeu njithi ni mambe meke kindu gitagwo civic education mambe mapatine na each and every groups andu aya nigetha magiuka guteithia tumenyage ati specific mbeca ici ni cioka ward tari ward ya mwezi miwa kana ward area nyumite tuone ati mbeca ici cigioka guteithia ri cigukorwo na impact ni ikuhota atiriri mwanake uyo na heo ngiri 50 ni gucoka nake ahote kwandika mwanake ungi umwe kana mwiritu ungi umwe koguo ni turahota gukorwo tugikoria economy ya itura ritu ri hamwe thengio muno maina muri mureke kaundu kamwe gwera kumutaria program ya thirikari ya Kenya peke yake intete na World Bank na undu nyitete na World Bank turatageti 820 youth as a program ya kurwa na guteithika atia na aria maraheo ti aria marikitwo kwa handwe uria arauga turarikithia riri na ni wega muno information is power niguo ugithete riri mundu urikitie form 4 kana mundu tarikitie form 4 na ena kabiashara gake na ndari yandikwo na ena kabiashara gake aragiria kuruta ngurege ni wega muno kwa kimenya uguo aya taki ni gutwira makiria mwena uria ungi wa studio no mbere ya tuthiete mwena uria ungi gwe Gathoni ndrenda twambe tuguthuke mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Mombatha Francis Mandi aikaria Mombatha ni monete mbeca ici thengio muno ni ndira kunyitana njira iria njagiriru ndi mwena wa guku gicwa-ini na ni ati kwa ihinda riri ndi handu hetagwo Tononoka kuria tugukorwo tukigua uge wa mbeu njithi kuma gicigo giki matwire kana hihi ngombo ici ikoragwo ikirutwo ni thirikari kana ni ikoragwo ikimateithia. Asante sana, utatueleza labda jina lako na kama hii mikopo ambayo labda imekuwa ikitolewa na serikali kwako wewe kama kina Hustler Fund unaona kana kwamba huwa inasaidia? Kwa majina naitwa Benson Mutuku. Hii mikopo ya Hustler Fund naona haisaidii chochote, maana wanatupatia 400. Sasa 400 kuna kitu inaweza saidia. Hiyo mikopo haisaidii chochote. Wangekuwa wanatupatia kama kuanzia 10,000 alafu ukilipa wanakuongeza ile limit inafika kama 15, hiyo ingekuwa afadhali. Lakini hiyo ingine yani labda ni ya kukula mandazi tu. Kwa majina naitwa Dangote toka Tononoka Mombasani. Kikweli Hustler Fund mazee ni punch, na hiyo punch mazee hata nikichukua na 7 wana life iko hiyo punch uwezi kakusaidia, hata kama itaweza kukusaidia zikakusaidia vilivyo. Nile at least wataongezea kama 5,000, one nimechukua nilipelenti kama 2,000 na punch, baki hizo zingine at least hizi ni sukume. Saa tuseme kama mimi nililipa kitu kenye waliniongeza, hata nadhani hakuna kitu kenye waliniongeza. Yani ni rais tu aone venye ataweza cheza. Kwa majina anaitwa Kioko Kialo. Kusema ukweli Hustler Fund sioni kama inaweza kutusaidia kwa sababu wanatupa limit kidogo na ukikula hakuna venye inaweza kupeleka mbele. Ningependelea waongeze idara iwe watu wanapewa pesa nyingi ili unaweza kujisaidia kwa haraka ndio unawalipa polepole. Kwa kweli mimi sijafurahia kwa kuwa hii Hustler Fund hailipi kabisa na haitusaidii, ni kama tu shida wanatuletea. Asante kwa hii nyota, labda unaona kama itasaidia ama wanafaa kufanya nini kwa hii nyota? Kwa kweli hii nyota nimekuwa nikisikia fununu na bado sijapata taarifa hujanifikia kikwangu, lakini naona kama watuletee na ile limit kubwa kiasi ya kuwa unaweza kuchukua na ukajisaidia hapo kwa hapo ukaanza kuwalipa hiyo miezi inayokuja kiasi. Asante kwa uone kama watu labda wakipewa hiyo kiasi kikubwa ndio wataingia mitini kabisa. Watu wako tofauti. Kuna mimi naweza kuwa nafikiria mazuri, mwingine anafikiria vibaya, mwingine anafikiria vile. Kwa hivyo akitoa awe pia anaangalia na hoji watu kulingana vile navuta. Kama mimi niko na shida na nataka hiyo kiwango kikubwa nijiendeleze, sitafikiria kuwa eti ninaweza kuchukua hiyo pesa na nikaingia nayo mitini ama nikakosa kulipa. Kwa majina naitwa Eric Kinara. Hizi mikopo za serikali zimetuingisha kwa maskini zaidi. Kwa sababu mtu akikupatia 500 hii ni ya sapa. 500 ukikula sapa, sasa utalipa aje hiyo mkopo? Hii mkopo ya nyota, wakileta mkopo ya nyota watupatie 50,000
1,100 pesa ambayo inaweza kusaidia. Hata 20,000 ikusaidii kitu. 20,000 unaweza amka kesho yake hauna. Pata 50,000 fungua biashara yako, biashara kali ambayo utakula hata miaka 2-3 alafu walipe. Mimi naweza sema hivyo. Kwa hivyo serikali iangalie kama vijana hatuna kazi, hiyo mkopo tunaitegemea sana, harakisha tupatie mkopo ya Nyota. Ndio tufanye shughuli zetu. Leo tunaona hapa si hatuna kazi. Tunaangalia tu tunakula kimungu hapa. Kwa hivyo serikali tuangalie, ni kuja kuitisha kura. Tuongee mambo yetu pia sisi kuhusu nao. Lakini wakikuja kuitisha kura na waje tuangalia, wasikuja hapa kabisa. Thegio ucio ni uge wa anake kuma guku Tononoka kaunti-ini ya Mombatha makiuga matirona kana hihi ngombo ici kaikoretwo ikimateithia na undu o wothe. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ndetagwo Francis Madi. Regio Francis kuma ku kaunti ya Mombatha na ndirigwa ta mĩario yothe ya andũ ethĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ĩrathiĩ na mbere na kũhanana no ngũkĩhoka nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra nĩgetha makĩgĩe na ũmenyo na matigatigĩrĩrwo nĩ harĩa mangĩteithĩkĩra. Tũgĩcokereria gũkũ studio Macharia, reke nyambĩrĩrie nawe. Hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na tabarĩra ici itiganĩte cia tuge ona kũguna atumia andũ ethĩ kana o ikundi iria ciothe ikoragwo ikirongorerio nĩ thirikari, nĩ tukoragwo na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno yarĩkia ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩkia, nĩ twacokia maitho na thutha kuona kana nĩ yakinyanĩirie matanya marĩa yerĩgĩrĩire. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno na one of the things that tũkuga atĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩka kwa evaluations ya maũndũ marĩa mothe programs tũkoretwo twĩnacio, tũkona success story na other issues na harĩa tũngĩũka amend na gaps iria ciothe cirarĩ kuo. No itokete kĩũria-inĩ gĩakwa nĩ ngwenda kwĩra Maina kaũndũ kamwe. Maina, andũ ta inyuĩ nĩ mũracokia bũrũri ũyũ thutha mũno, na ngũkwĩra with due respect tondũ information is power, na we wĩta mũtongoria na information nginya wathikĩrĩria indo ingĩ gũkũ marauga atĩrĩ tũtithomithomete mũno makĩria, na nĩkĩo ũrona ngũcokia thutha harĩa njambirie atĩ president atokĩte kũ launch atumire mas PS mothe county ciothe na agĩta atongoria othe nginya atongoria a nduthi makĩrwo tũcemanie kũndũ fulani kũrĩa Kiambu twarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa Kist nĩgetha tũbundithio na nĩgetha kũgĩa na thirikari na gũthiĩ nginya county commissioner nĩgetha matũthomithie. Woka wauga atĩrĩrĩ G50 atĩ nĩ mbeca nini mũno, ngwenda gũcokeria Maina kaũndũ kanini. Gũkũ Nairobi economy ya Kenya itongoretio nĩ andũ mena biashara itakinyĩtie ngiri 30. Niĩ ndanathurwo kũndũ gwĩtagwo Gĩteithie, andũ aingĩ kũu mendagia tũirio tũtũ twa biashara nini reja. Woka gũkũ taũni hwaĩ-inĩ andũ arĩa aingĩ mekuo nĩ biashara ici nini. Cutting across ũngĩthi kũrĩa pipeline ukoraga atĩ a biashara nyingĩ ona wĩra mũndũ stock yake ndĩkinyĩtie nginya ngiri 20 na ngiri 30. That is how we are living in this country. Now tũka twahenania atĩ mbeca ngiri 50 nĩ mbeca nini mũno. Thaici kwĩna mũndũ ũroria nginya he ngiri 5 nĩndie matumbĩ wone ũrĩa ngumĩra. Niĩ mwenyewe ndarĩkia university ndambire na mũndũ wa wĩteithie no wakwĩre ndambire na computer ĩmwe na photocopy ndagũrĩte ngiri 5 na computer ndagũrĩte ngiri 18 ndagũrĩte baraidainĩ ya mũndũ. Hau niho kamũira nyambĩtie gũkombora nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra wa photocopying na typesetting. Koguo tũgoka tũkauga atĩrĩrĩ nawe mũyuthi ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ mbeca ngiri 50 nĩ mbeca nini mũno. Na tũguo mheshimiwa auga kwĩ andũ 70 atĩ ngiri andũ mangĩhongi wodi ĩyo ĩngĩheo atĩ ngiri 50 andũ 70 icio nĩ revolving fund nene mũno wodi ĩyo na nĩ kwambia nginya gũfeel. So nĩ ndathikĩrĩria arĩa othe moka harĩa media-inĩ na ingĩ mauga kĩndũ kĩmwe tu sisi hatujui hiyo mambo vile inaendelea. Ndikano anyita ũguo na harĩa ngoda gũcokia kĩhumo kĩa maũndũ maya atigwĩrire atĩrĩrĩ mũyuthi ũyũ ena thimũ, mũyuthi ũyũ nĩ mũrathime, no information ĩrĩa aretha nĩ information unnecessary ĩngĩ nyingĩ taramũteithia na nĩkĩo twĩrutĩire twĩta atongoria. Tarĩu ndakwĩra twarĩ kũrĩa girigiri kũrĩa Nyandarua mĩcemanio ĩrĩ gũbundithia andũ ũhoro wa program iria ciĩkuo thirikari na to ĩno program ya Nyota nĩ tũroka tũgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ we wĩta mũyuthi nĩ ũrenda gũthi mũrĩmo no kĩ wakĩngĩtũma nĩkĩ wagĩte nĩgetha tũgũteithĩrĩrie ũthiĩ wĩra kũruta wĩra kũrĩa nja. Koguo reke information ĩno ĩkinyĩre andũ. Tũgoka tũkauga atĩrĩrĩ kũrĩa guothe kũrĩa nginya affordable housing nĩ ũrora yuthi mekuo no ũroka ũgacukia atĩ mũthenya wa gwĩta andũ musema mwanasiasa kwenda mnatoa kwa eta andũ harĩa andũ aingĩ marathiĩ harĩa nigetha magĩre twĩca pesa tunini makarigana mũcemanio ũyũ gũkũ. Kaina program ĩngĩ woka wanjuria na ngũcokio Maina hanini ũngĩuka gũkũ Nairobi thaici itũrũre thaici ũrakora andũ mareka kĩndũ gĩtagwo digital economy creative arts marahũra mbica makahũra mbica magatwenderia na mũndũ ũcio nĩ athũkũma nginya gũkĩra ithuĩ twĩ ofici-inĩ tondũ mbica ĩmwe aratũrĩhia igana na akahũra mbica makĩria ma 30 mũthenya ũmwe. Mũndũ ũcio nĩkĩo mbeca cigana ngiri 3 no na kaũndũ kanini tu eka akombora kamera ĩyo
na ciringi 1,000 tu kana 2,000 agoka agatũra mbica kana agakombora na 1,000 agatũra mbica na nĩ arona andũ na nĩ kũrona nginya wathi nginya gĩcagi-inĩ kĩnini nĩ ũrakora kwĩna andũ mena creative art na nĩ kũrona nginya president arahe mũheshimiwa wĩtagwo Dennis Itumbi aramũhe ministry ya creative economy no bwana Macharia na yes tutikaire uria Maina arauga ri tondu ndina makwena andu aingi muno ethi hihi ni kumenya kana kwaga kumenya mena mwiciririo ucio no na nituonaga hindi ya mbeca iria ciaheanagwo cia hasla mundu akiuga guoya na ndikuriha niki attitude yo ya andu ethi ya nginya gukorwo matire na wendi wa gukorwo makihimbiria tabarira iria ciagirirwo kumaguna niki iyo ni kindu kingi twagirwo kwamba gusolve tondu tukite tukamera atiriri ni tukumahe hasla fund message ya hasla fund igukorwo mbeca nyingi na tutiamerite uri huana na ndi gucokia nini koguo no inoi turamera nginya ni amount iria makuona ni cigana na tukamera atiriri ni ra twefikie uyu muteti wi haha oya thimu yaku apply koguo tina kimenyano tondu kirikia tuma nginya youth fund yage gukinya andu aingi ni uko ati we uyu kiuru kunu kio turageria kuruta twita thirikari ati tomoka umenye nigetha uke koguo ithu tuka kukumenya wa apply na wa qualify na nikio turathie tura insist na nikwira mwiroreri ha mugikuyu hari othi nindaiwa ndi so much disappointed ati ndirathire kundu ndiroria youth aigana ona naigana moete ma apply te nyamu ino nyota majira aigi mati apply te ndiruka ndiramoria atiriri nyamu ino irahingagwo cut off irahingagwo muthi ithiki irahingagwo ira yahingwo ira wodita yakwa ya witeithia nigana mara apply le ko kamwihothereria gaka ka muyuthi gutengeria maundu matai na kuria mari ni hau ne thina witu munene uri na nikio turi na mutongoria to uyu aoire ikitenya riake agiri kuria kwao Nyandarua agifundithia yuthi mabe mekete maplai leke tugi atiriri aba wa mukire ciuria baadaye no tutingiamba kuria ciuria utambita kwa muga na leke gikwire na ngirikiria haha nigetha he kamwenye ati we wa apply nduramba kuheo mbeca turamba gutwara training ndikano anyita ko aikoro aikoro we wa apply no laundagia nguo na nguo rendagia cietaki cia murimo tiri twa ciakwa no ni cietaki bururi wa rendagia nguo cia goro na unaona ngiri 50 no ugire kamurigo kwina mbiro andu magira nginya guku town na ngiri 3 na ngiri 20 na ngiri 10 so biashara ni nene so to make the long story short ni mwitata mutongoria witeithie igwata ri MC witeithie daikaga all every Friday ndagura aitu amatumbe na andu aria mendagia matunda tugathi haria thoko tukagura matunda tukagura ko ni ta ndoka na ngiri 10 uguo ni tukugura twathondeka economy ya andu aingi muno handu akwe magana matatu ngakuhiuria kamondo karia gaku indo iria uguthi kwendia bigri 50 ni mbeca nyingi muno kwi mundu urenda gwiteithia thengio karano uhoro wigi karano ni tuguka kuriwe ndagika imwe kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie na njira ya imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Siaya kuria chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia araria tukorwo tugithikiriria mĩario yake. Mwiroreri turenda gugutwara na njira ya imwe kwa imwe onginyagia kuria kaunti-ini ya Siaya kuria chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dagitari SK Macharia arariria muingini tafarira ya gukorwo agiteithiriria andu matiganite na umwe wa andu aria maranyitanira thiini wa kigomano kiu ni munini wa President Professor Kithure Kindiki. Kitu. Mmesamea mzee? Mmemsamea mzee? Hamjamsamea? Atoe kitu. Ataki. Nasikia hata hamuna account nitampatia Oburu Odinga shilingi 100 Kiswahili sijui sana. 500,000 shillings. Thank you very much. God bless you. Wapi makofi ya mzee jameni? Bas. Wacha sasa tumsikize mbunge wa Bondo Mheshimiwa Gideon Ochanda. Wapi makofi yake? Ni fire. William Ruto no masi no ma na kedore kindeke tutam na William.
Thank you, DJ. Ochanda ni fire, si fire. Gideon Ochanda ni fire, si fire. Ni noma, si noma. 2 term, mama long term. Long term, mama long term. Wacha nione long term ya Ochanda jameni. Erukamano jothurwa, erukamano. Ma esirikal. Ma esirikal. Koro ka ng'ato pod orito gamoro to wachni. Sawa, ma yang'owa, ma sirikal. Temwa wuothogo, temwa winjo kaka gik moko chal, temwa dhigo. Your Excellency, the Deputy President, let me join my colleagues in welcoming you to Siaya. We want to welcome you today, tomorrow, and any other time that you feel like you want to pass through Siaya. Please welcome. What I want to say very briefly, Your Excellency, is we feel you, the Deputy President of this country. We feel our President, Dr. William Ruto. We feel him here, and we feel this government. We are in. Murarari kune kuria kaunti-ini ya Siaya kuria kuri na tafarira kana mucemanio wa kuhura jaki ikundi cia andu ethi hamwe nacio ikundi cia andu kana cia atwarithia a nduthi. Kwa hinda riri reke twambe twikirie wona twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti ino ni tafarira ya uge wako. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa baite bwana, baite murume, we wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415# to get Vite as your skiza tune. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR. Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on foodboard. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on foodboard. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Migoro na yanyiha teknolojia no irathiĩkĩte atĩa ĩthiĩte na mbere koguo kamũgũra kau kanini wĩna kori nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria ng'ombe nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria tũgũkũ tũnini. Ngũrwe ũguo andũ moigaga atĩ nĩ yendete gĩko, ngũrwe ndĩendete gĩko. Kiugũ kĩa ngũrwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo always gĩgĩtheru na maĩ me matheru na irio iria ciarĩo ũtukũ ikahatwo igateo icio.
Thengio mwiroreri urathie na mbere na kwerorera tabarira ya uge waku tukuria turaririria maundu megie mbeu njithi na makiria njira iria thirikari irahuthira gukorwo ikimahura njaki kugerera igena itiganite. Kwa hinda riri reke tukorwo tugithio nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyeri tunyitanire na mwandiki wa mohoro Theuri Mbogo tuigue uge wa aikaria guku. Thengi muno ugakinya mukiro wega kuma kaunti ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie igena iria thirikari ikoretwo ikihe mbeu njithi na thutha wa gukorwo ikiruguria kigena kingi kia nyota kiria irakorwo ikihe mbeu njithi aria matakinyitie miaka 29 na aria matakigeire mweke wa guthina mbere na mathomo ma thutha wa kurikia mathomo ma secondary na hihi aria makiri na wathe aria makiri na miaka rungu rwa miaka 35 toko tukimurika uhoro wigie umithio wa igena ici ciothe thirikari ikoretwo kiana hau kabere o hamwe na giki kia nyota. Thengi muno guku kwauge ni wonete umithio wa mbeca iria thirikari ikoretwo kihe mbeu njithi twambiririe hau. Hamari twajitagwo Wachira wa Kimuhu na ndi mutongoria wa mbeu njithi guku Nyeri na no nyende kuga hari program ino ya nyota twina ciuria ciganona na wa mbere ni criteria iria youth yo maracagurwo nayo. Ungirora statistics cia Nyeri cia youth kuri youth 210 na haria aria matarikitie kana aria marikitie na form 4 na magathie universities na campus na mativets ni hakuhi 180. Ungirora riu andu aria marateithikana mangiteithika na mubango uyu ni ya youth 50 na of which there will be a better way ya guteithia youth acio kuma encourage mathie maigere TVETs na make skills gukira guka kumahe ngiri 50 kumera majie biashara with the current economic season uri hana na tukirora mbeca iria thirikari ikoretwo ikihana hau kabere kia uwezo na kuri mbeca cia youth empowerment hinonaga mbeca iteithagia mbeu njithi wa mbere outcome harvest ya funds icio tutingiuga ati hari gikiro gia 10 no tumahenya andu hari youth 10 ana nio makoma magiteithika na igena icio na nitukite na proposal ya ati igena icio ciothe imajo ituo kigena kimwe kingihota guteithia mbeu njithi na imateithie wega koguo ithu tutionete impact ya mbeca ta icio cia uwezo na iria ingi iheanagwo ni thirikari. Yes. Thengi muno ngogeni na mbeu njithi ngi ya hoguo hau kabere president akiingira wathani-ini ni akorirwo agioka na kigena kia Hustler Fund thaici no kiri na kigena kingi kia nyota kiria kirateithĩrĩria mbeu njithi aria matakiritie miaka 29 hihi no na kigena kitagũkorwo na umithio. Thengi muno amaritwa ni Lewis Mathenge wa Ng'ombe kuma itura ria Muthwa-ini na wa mbere uhoro wigie funds cirehetwo ni thirikari ino twanjiririe na uhoro wa Hustler Fund thaici kwina nyota na ni ingiuga ni ndirona umithio gakorwo ko tondu wa mbere ungirora uhoro wigie nyota thaici kuratwika mundu utathiete ta in a tertiary institution neo college kana university niwe ugukorwo agiteithika na fund ino ni no nyende kwira thirikari ino kuma 2020 riria mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ari wathani-ini hari kaundu thirikari yake yokire nayo ya 100% transition na kuma 2018 ni tuonire ni mahotire ku upgrade ginya 2020 kwari na 100% transition tukeyuria atiriri mbeca ici ni gukuhota guteithia mbeu njithi tondu no ngirora cap iria hetwo ya andu aria mena miaka 18 ginya miaka 29 ni kuonania andu acio ni aria mathomire after kana aria maumite secondary after wathani wa Uhuru koguo ni kumaanisha ona mbeca ici tikuhota guteithia mbeu njithi ona ungirora mbeca ici ingi ciaheanagwo ta youth fund na uwezo kwaria ma ni ndi ndacemania na mundu unjirite ati ni onire youth fund kana ni onire uwezo koguo no twende ginya kwira thirikari ino na tuthie ginya andu othe aria mararutira thirikari ino wira hari kiuria ingienda kumuria nigetha andu matige tondu ni matete mwihoko na thirikari ino inywe mugiuka gwetha kura maundu maria twacirire kana maria twaiguanire tufatie kuyuria nimo mureka na maria mureka ri nimo twaiguanire mangihota ku shokia kiuria kiu ri ni andu a Kenya kana ikaria Kenya na muno ginya aguku Nyeri ni magukorwo na mwihoko na ni gukorwo na umithio no tungithie guo hatiri undu ungi. Thank you muno.
thengi muno no akiguira kuma kuri mbeu njithi acio magikiuga ati hari bata wa igina ici ikore kinyitithani nigetha ikorwo igiteithia mbeu njithi na njira yagirire handa okorwo igukabilirio kigina kingi kiria marauga no kiage umithio munene kingikorwo gikinyira mbeu njithi na kuma guku kaunti ya Nyeri bitagwo Theuri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Thegio Theuri kuma ku kaunti-inĩ ya Nyeri. Reke tucokererie guku studio Karano ni tuma tuke kuri we na ndie kana ni uratekaniria na ayuthi acio kuma kaunti ya Nyeri ati igina ici cingiikio gikabu-inĩ kimwe no ikorwo na ũguni makiria gukira o tabarĩra imwe. Okay, no njitikanirie kuringana na niki gitumi gia kurehe kigina giki kia ayuthi tondu kindu kia mbere ti hindi gina cia ayuthi ciambiriria o ta uria Maina augaga tondu ni githiangite na miaka nginya macaria tondu mana gikorwo kuo mena mheshimiwa ni kuga atiriri ni kuri kigina kia youth fund ria tene ni kuri mbeca cia Uwezo na ni kuri mbeca nginya cia Hustler Fund na kuri cia Nyota ni manyota ikiumanite na World Bank kunyitanira na thirikari ino itu ya Mugathe President Ruto. President witu na mubango mwega iguru ria ayuthi o aria marakaya uhoro wigie mawira no igina ici ire bata wacio munene ukoragwo wi waki ni guthondeka mieke ya mawira kuri andu acio ayuthi kuri mundu umwe gukioya no ahote riria biashara yake yaramio tondu kuri andu makioyaga wiika ugagikiaramia no kandika andu angi na mieke yo ino ri no ya guteithiriria ni tutige kurongoreria mieke ria yakuga ati ni kwandikwo ndirenda kwandikwo no ni atiriri ona ni ri ni ndacenjio meciria ndauga ati ona ni no nyandika na andu aingi ethi ona ngwiciria maraga kuoya mbeca ici tondu o moi mathomire nigetha mandikwo wira na niguo rauga atiriri kigina iki kina maundu mega na maundu marongoreirie wega moyuthi no ni atiriri he kiugo kiria uririe atiriri na woria director Mr. Taki wa muri atiriri ni hari gucoka na thutha na kurongoreria na ni kiu kiari iguru ria kurehe kigina giki ni kiahingirie mabataro maria giabatie ni kiahutirie ngoro iria kana ni kiahutirie ayuthi acio na magikorwo ni macenjia makorwo ni mona wega wa kigina kiu niho hau muririe na nikio ruga atiriri ni hakorwo tondu riu ni hoka na kigina kingi kia Nyota ri kiria kinyitanire na World Bank ri igina iria ingi ni guthira ciguthira na ningi ako itigugithira ri uria ciguthie na mbere ri tondu ndina ikaya riu riria tondu nie ndi muikariri umwe wa kigomano kinene kia Nyandarua kia youth gitagwo Nyandarua Youth Panel ri tutongoragia na Sam Janja na aria angi Kevin wa Ndogino ri na tugoka nginya Pinches ri engineer ni atiriri twanaikara thi na tugeta John niwe ukoragwo fund manager ugakora hena understaffing ni andu aria mararutana ni turenda gikundi kina kirutwo no ni undu wa uruti wa wira wa andu aya ni andu eri Nyandarua the Nyandarua Youth Fund ni andu eri umwe guku anyitite kinangofu akanyita gibeberi akanyita kundu gwitwo Njororoko ucio ngi akoya karau agatwarithia na kuria nginya kuria kwa Joshmosho kuria Ndogino no ri we uria atiriri ni manigo akigiana gikina ni turuga ni gugithomithio ikai twagitiganiria kiria kiari kia mbere tuoka twathi na mbere na giki uhoro wa thi wake wa uhoro wa Nyota ni mandu ni maguthomithio kagutangikona sa sustainable kana undu ugukorwo ukirongoreria ndukuhomia kigina kimwe ukigeri gutugiria kigina kiria kingi no mothe ri fata munene no wake ni ayuthi mateithike magika ni gukinya miaka ya kuma uyuthu-ini ri mako mateithikite tondu nituramenya wega wa kigina giki ni kiega na president ena matanya mega ma ayuthi ndirenda utirihe riu ni gutiriha turatiriha na utirihe na utari waku kuri andu ethi kuri na mundu urauga ndangioya kuri na mundu utari urakinyirwo ni uhoro ucio utari waku kuri ikundi cia mbeu njithi o ndumwe na andu ethi aria hihi maikarete hau mucii mundu ndari no ndu areka taringi ndeto cia nginyanirio ni cio imugirite gukorwo agiteithika okay reke ndare mu mbeu njithi uria wikarite to Nyandarua nginya bururi witu wa Kenya haria wothe waruma ni tucenjie meciria maitu hari mbeca ici cia thirikari iria tureheirwo igina ici ciothe ne nyingi nginya ona partners angi kana andu angi a mabururi ma nanja mokite meyugite magiuka kwenda o guteithia mundu uriku muyuthi uyu wahota kuwa guteithika na kigina kimwe no uteithike na kigina kiria kingi koguo ni meciria maitu tugucenjia undu ungi
na wa mwisho riu undu ungi ne ukorwo atiriri ne tutige kurirai tu na kuga atiriri twaigwa roni tukarara koma tumaitu reke tumenye ati roni ni kaundu kamwe gago tukinyukithia tukinye ikinya riu ringi thengio muno Karanu macaria na ndagika imwe tu undu megwira muyuthi muturene waku ithe tugukorwo tukuhurira makofi na gukutara no ikinya ni wokuoya hena andu mwathani ni etire andu na kehonia andu aingi muno no mwe tu acokire kuga ni thengio reke tutige kumairiria na gucokia andu ngukwirite kanini ndaika o imwe tu kwina maundu maingi muno programs ya youth kuma kazi maju uraigwa kazi maju tha isukinyite almost 400 aria mathiete na nja woma hau goko kona kwina maundu ma digital economy tunginya kwina ministry every president ero kakauga atiri kwina hub nyingi muno cigo kucia digital na nikiona nginya othe twina thimu kogu kaundu kamwe niwe mu youth ucenjie meciria maku kindu tuta mindset na ithu turageria muno ithu twi thirikari-ini gukinyira andu no the problem ero kana mu youth ucio twathi kuria ground ni ambe atigene na siasa twambe turore agenda iria ikuo ta una mwanjitani ni nguka ndimufundira ndimutake through tondu kiria turenda ni muyuthi uyu agakorwo ebeta gukira uria ahuana umuthi uyu yes na gwenda kurikia njugi atiriri taru ona ukoneta guku Nairobi ni kurandikirwo andu makiria ma 20 autheria no Nairobi river itiguo andu acio othe maraumire ku ithi matirumire ku yuthi ni thengio muno macaria thengio reke tukorwo tukiheana mweke mukira uria ungi wa studio nigetha onake Gicimo makorwo makirikireria na ageni ake tari kuria maregu maina twacokereria na riu kuringana na ndereti ino ya muthenya wa umuthi ugukite mathaine ma kiroko ugikiuga ati mbeca ici citirateithia ayuthi na ki riu ukuma na maundu mahana atia ugikora andu aria utongoragia anduthi na ningi utaro waku kuri thirikari wa muico ni uria ngiuga nyambe njokie ngatho na ngirikireria ngitiri hanjuge atiriri thirikari ni ina wira murito muno wa kuruta na thirikari ni kwendwa yambe information yambe kinyire andu othe tariu andu aria ndongoragia apart from gukoroni ni ndakona information most of the people but ndingihota gukinyira othe tondu nginya resources icio ni ndikiriti ndirakiruta wira na thirikari koguo thirikari ni kwendwa yambe ikinyiria information muingi kuria ground nigetha makorwo makimenya information iyo ihana wa keri ni ati mbeca ici ciothe tondu ciothe target ni guteithia mu Kenya ciothe ni imanjwo ikorwo cigikabu-ini kimwe nigetha mu Kenya wothe tuteithikire ha nigetha tutige gukorwo na entity nyingi ati mbeca hena tubesa twihare hena tubesa twihare mbeca icio ciothe ni imanjwo kindu kimwe nigetha muyuthi ateithike na thirikari yambie gwika kindu gitagwo civic education to our people na njambe njire director ndimwire yuthi ti siasa mena cio ni gukorwo atiriri ni maluzite hope tondu each and every time mokira ri maraigwa is all about politics na makorwo ko ni takigena ta giki ri urakora kiratongorio ni muteti na ni tukoragwo na technocrats andu aria mamohigiriire maundu ta maya andu acio nio magirire gukorwo magiuka ground moke mathomithie yuthi okorwo ni tondu ucio ungi marauga ati information ino ni erirwo macifo na andu most of the people ni gukora andu aitu kuria turi matura-ini matimeririkana nginya uhoro wigie macifo na baraza cia macifo koguo ri thirikari ni kwenda itake a step ikore muyuthio kuria ari social media ine ku mambie kuheana information iyo uhoro wigie digital economy no uhoro wigie maundu mau mothe taru ona no njire director ndimwire atiri muthenya ungi ni ona ndorire ga flyer gagithiururuka group-ini no uthiaga ugakora atiri the same people aria makoragwo mathiururukaga na president aria mehakuhi na president ri no metagwo horo-ini no mathiaga kwirwo about the digital economy no ithuĩ twĩ kuria ground ri tutiheagwo mweke ucio koguo andu aya ri ni macoka coke ona uthutha ona ithuĩ tuke tuthomithie anake aitu maundu maria marathi na mbere thengio maina tukirikireria Chefman inyuĩ mwita atongoria itemi rĩanyu na rĩgiĩ ona to kĩgĩna gĩkĩ kĩa nyota mbeca iria ningĩ cigũka to no cigũka nyingĩ mũno makĩria tukirikireria utaro waku kũrĩ atongoria arĩa angĩ kũrĩ utongoria wa thirikari cia county utongoria waku we inyuĩ arũgamĩrĩri ward na ningĩ ona kũrĩ thirikari nene tũgĩthiaga na mbere tuna responsibility ta atongoria thure ta MCAs kana abunge kuruta wĩra hamwe kunyitana na kuria kwĩremisha andu anake aitu ina maana andu 70 marayoka ni na rimwe uria magagĩrĩrwo kwa makĩhũthĩra mbeca icio uria kwagĩrĩire. Number 2 ni emphasize ohoro wa ICT hubs ciko cigĩkĩrwo thĩinĩ wa mawodi-inĩ maitũ oturia kwerekeire uria kwagĩrĩire. Na watatu murata ũngĩ wakwa etagwo Kibeti uria wa kuria Murang'a anjĩra ngwĩre rĩtwa nyota nyumĩte Murang'a tondu hĩndĩ nĩ wairia magwĩria former governor aina rĩtwa etagwo nyota zetu umenye nyumĩte o Murang'a no ĩtongoragia maũndũ mothe nginya marĩtwa akĩrĩ he mwarimu wetagwo Stano nĩakũnjĩrĩte atĩ ona ithuĩ o thĩinĩ wa mbeca icio nĩ ara encourage na era andũ aingĩ arutwo aingĩ mũno arĩa marĩkia form 4 kũhingũra
kana kuhingura cyber cave cyber school muciini tondu atumia itu akuru aingi atihotaga kuhuthira cyber ko ni rite anake aingi muno mahote kuoya mbeca icio mundu agure laptop imwe agure na printer imwe na hingure hake no kwao mucii no mokire to nginya hingure kule brotini nyito uguo hena muthuri ugita mucai wa kule akagwaja kule kurutwa mununga na kene anjirite hinde ingi anake aria amena disability no nginya mundu noe na identify code yake agure basherehani agure yakulipia nguo to nitaruka ora thuti akuno itaruke ha no mutware tumene hari uguo kiratu ni gitarukaga kuri uguo gambu ni itarukaga kuri kungothe ko mbeca ici citini ni ure cironekana nini ni he mundu ina mbeca nyingi akana 30 minini no he mundu operate na 5,000 na kindu kia makiria muno ni group citu cia mayu cia youth ndime kuihuhera mbeca cia heno cia thirikari ta ucokio wakoro ukihiukia na gukira muno kwa mbeca icio ura kwagirire mucio ngerekire ndi kuga ati ni ta mujumbe he maundu twagirwo ko twikata project ile to make sure ciota wikika ni wigota guteithia anakira itu for example he faratele juga ya doga fara ya doga ina urimi aingi muno anakigimeka horo wa kurima horo wa mishiri na kule na maundu mangi mothe fara yo they deserve ku comment na rami mwana ina wa kota county na rami yo agirwo kwikio ni mubunge na ni MCA wa kuma county ngero kumugomikira faifo ya mai ni makona mai matheru makahota kurithia nguko makahota kurithia thungura moeki kwa 50 mubunge nake ekire rami na ni weke atia iko yota guteithia oro transportation na ngai yota guthikia yota guteithia okone tarimu wa ICD we have a problem with arimu itwa ICD agimatu ko mandikitwo again ithu atongoria to iroko tukimenya atiri ni gwathondekwo policy ya national na account tondu onare arimu ingiao ni aria anini youth ni kuri uguo kuno nyende thirikari ya national na account magena harmonization nemwe arimu ICD mako makiandiko permanent and pensionable thini wa a uniform kama matuke ni matuka secondary thini wa mathukuru mari uguo turu ona mena ciana ciao a youth aria na mbeca manyitaga kuma 17 ngiri 10 itugete gutora mona university kuno gwakora hena gathina kena gap ni hari uguo buda ucokia atiri ona mbeca ciothe tukiwa cokio thini wa kafuini kimwe no gitorwa atiri ni ejimeti ko twanyitana muno mbeca cia youth fund iko ikihita group ale registered mena certificate eno na utora riri mundu ta group ini cio atigire aire mwana form 3 kana arikia form 4 na ndena andu ena muhoko wa na mbere acio no maheo mbeca iriko icio no kugiana program ati all the no shikiro haria na all the mauta guteithika ke group kana ke individual that is a good thing there are things ni kuhe thirikari tweka program ino yarikia wiko guo in the next roll out mogere kuma andu 70 na makome magitiri ni anake aitu ohoro wa ku growth na ohoro wa gukuria na guthi na mbere in terms of thini wa kugera namba kumaigana 70 makinyora kuna 500 kana makagĩa na statistics ya ward kuna youth 300 acio ba youth othe magakoni mahota kuhomba icio no hagĩe na andũ a gũfacilitate thĩinĩ wa Ministry of Youth Social and Culture either the county and the national kumacokanĩrĩria hamwe ũguo mahote kũheo mwerekero no waheo 50 ni ũramonitwo ũrĩa ũrahũthĩra mbeca icio itikorire makĩria no kũhe andũ a kahumbu mwĩhoko ndĩmenya atĩrĩrĩ project citũ thirikari nĩ ciarĩtie mbeca citũ mĩeri ĩna itokĩte hena project ndamerĩire na nĩtũgũthiĩ na mbere gwĩka koguo kwambĩrĩria next month ũguo cikĩrĩkia kũhingũrwo ũguo I know project tũkorwo tũgĩka tũrĩkĩtwo nakĩo tũna contract ya mĩaka 5 ĩrĩko dathurirwo ya kumahingĩrio ndamerĩire before then mĩaka 5 ciaca ici ingĩ ciothe nyingĩ twambe tũtige nacio twambe tũrĩkie mandate ni harĩa dathurirwo nĩ kũhingia ũhoro wa gĩthomo ũrĩa ndamerĩire ũhoro wa maĩ ũrĩa ndamerĩire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ndamerĩire ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ikundi ũrĩa ndamerĩire na mũno makĩria kwaria ma na gwĩka ihoto iria ciagĩrĩire o mũndũ ruta wĩra wake na mũikari wa kahumbu na thĩinĩ wa Kenya ng'ima akorwo akĩmenya ahũrie kura cigana ithathatu o mundu agoka na gabukuta gaka stock card yake hĩndĩ ya campaign ndekĩte no tũngĩka ũguo rĩu hĩndĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ wa ntamu na atutam no na nĩ guo ũkũrutĩria tondũ tikũra wĩiguo ũhoro wa ntamu kana tutam kana zero tamu kĩrĩa kĩna bata mũno atĩrĩrĩ contact ĩno na mĩaka 5 nĩ twahingĩria andũ tũmerĩte mbeca nĩ cioneka ũkurio mathĩrĩro nĩ wathi na mbere nĩguo tũhote gũteithania asante sana Chefman kuma kũrĩa mwena wa kahumbu thengio mũno Maina nĩ ũndũ wa kahinda gaku na wagĩcoka ũkĩgeithie mbeũ njĩthĩ arĩa ũgĩtongoragia na timu yothe ĩrĩa ĩgũgĩũkĩte thĩinĩ wa studio citũ ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ mũno makĩria mũthĩ director njĩra tũtikũrĩkĩria harĩa tũrĩkageria na Gathoni na nĩ arona wega Gathoni mũthĩ nguo ĩrĩa ekĩrĩte auma haha ndiĩ kũrĩa aratwarwo na no mũmũtwari na nĩ mandĩ ĩgũkinyia hau ũgĩe na mĩarahũko mĩega tũtagwo Gĩcimo Joseph Nina ni mukiro yoge wa studio Tuma na Macharia Takimu memba wa kamiti ya Public Private Partnerships na nigino Tuma na Paul Karano mutongoria wa Ndwethi kuma kuria county ya Nyandarua tugucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku na ndukariganĩrwo ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkinyagira o kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho nie njĩtagwo Gathoni wa Njihia gĩa na mĩaraho mĩega